wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mushayo nitayaga maithori njitaga Muriri wangorwe no Miehererie maruo El Shaddai Meheragia ruo Ebeneza Torora ruothe Okera ngorwe no Ojehererie ruo Meheragia ruo Torora ruothe Okera ngorwe no Ojehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Meheragia ruo Torora ruothe Kwĩokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo Meheragia ruo Torora ruothe Kwĩokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo Meheragia ruo Torora ruothe Kwĩokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo Meheragia ruo Torora ruothe Kwĩokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo Oh, hallelujah. Jehovah the Hotta One. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndĩhokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndĩhokera Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndĩhokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie
thakame ine kwĩna ũhonio ũhonio mũnene thakame ya Jesu kwĩna ũhonio mũnene thakame ine kwĩna thayũ thakame ya Jesu kwĩna thayũ Utolia monene thakame ya Jesu kwĩna utolia monene thakame ine ya kwĩna hinya thakame ine ya Jesu kwĩna hinya thakame ine kwĩna thayũ thakame ine yaku Jesu thakame ya Jesu kwĩna thayũ thakame ine kwĩna ũhonio mũnene thakame ya Jesu kwĩna ũhonio thakame ine kwĩna hinya thakame ya Jesu Kristo kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu. Twathengerera gĩtĩ gĩaku we mũthĩnjĩri mũnene, twathengerera gĩtĩ gĩaku we mũrĩithi mũnene, twathengerera ũhoti-inĩ waku kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twĩgwatanĩro na ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli,
tugetekia baba ati ni kuri na hinya munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Nikio muthamaki wa Israeli turakuhoya rucini ruru rwa umuthi tugiguthaitha ithe witu wa matu-ini utumetu no tumetu twetikirike maitho-ini maku baba. Kiugo giothe ithe witu wa matu-ini kingithie na mbere nyumba-ini yaku Ngai. Ithaithana riothe ringithie na mbere nyumba-ini yaku muthamaki. Ihoya riothe ringithie mbere-ini yaku muthamaki wa Israeli. Rwimbo ruothe rungithie na mbere nyumba-ini yaku muthamaki. Hinya ucio wi thakame-ini ya Jesu Kristo utuike wa gutorania ni tondu thakame-ini ya Jesu Kristo ni hari na gutorania. Thakame-ini ya Jesu Kristo ni hari na kuhonia muthamaki wa Israeli. Twagikuhoya ithe witu wa kiambiriria kieru muthamaki. Muthenya uyu wa umuthi ithe witu wa thayo. Muthenya wa keri kigogona kia matu-ini tugigucokeria ngatho ni muthenya wa ira muthamaki wa Israeli. Nigutuhotithia ithe witu wa matu-ini kuringana na mugambo waku muthamaki uria wariirie ndungata yaku Ngai ithe witu wa matu-ini na nigetha ithe witu wa matu-ini tutuike kwambata kirima-ini hamwe nawe muthamaki. Thengio ni muthenya wa ira Jehova Ngai wa Israeli tondu ni uratuhotithirie na uratuhe hinya uria wagiriire muthenya wa ira muriithi mwega. Ni twagucokeria ngatho muthinjiri munene baba ona gwata muthenya wa umuthi kigogona kia matu-ini. Ni turagucokeria ngatho ithe witu wa tha tukiambiriria muthenya wa umuthi muthamaki wa Israeli. Tugikuhoya ithe witu wa matu-ini ni tondu Ngai wa Israeli gutiambata gwa kirima ta uria kurambatitwo ira muthamaki wa thamaki. Umuthi ni muthenya ungi na ni muthenya wa keri muriithi munene. Tuhotithie baba twambate na mwambatire uria wagiriire muthamaki. Twiregete na tugatiga mothe ithe witu wa matu-ini. Tuete mutharaba wa kwambirwo tuthengerere giti giaku muthamaki wa Israeli. Ni wega Ngai tondu ni ugukorwo wi hamwe na ithuĩ muthamaki. Ni wega ni tondu ni ugukorwo kiambiriria-ini muthamaki. Ni wega ni tondu ni ugukorwo gitagati-ini muthenya wa umuthi. Ni wega ni tondu ni ugukorwo kirikiriro muthenya-ini wa umuthi. Tugitia ritwa riaku muthamaki wa Israeli. Ni tuwe ithe witu wa matu-ini kirima-ini baba ni kuri heho Jehova. Ngai ithe witu ni tondu ni kundu kwina ruhuho muthamaki wa Israeli. Aba muthingu ni tondu ni kundu kwiguuritie ati kundu gukunike muthamaki. Namo mandiko thiini wa Thaburi makoiga ati no ngihota kwambata kirima giaku kiria kiamure. Ona Isaia no icokerete uhoro ucio kigogona kia matu-ini ukaiga no uria wina moko matheru muriithi mwega. Twagiguthaitha twigwataniro kigogona kia riri tondu ni kuri iratu iria ciambataga kirima muthamaki wa Israeli. Tuhumbe twa uria iria cia gututenderukia baba witu itucokie thi mwathani. Tuhumbe iratu iria cina mbano iria ciagiriire cia roho mutheru mwathani nigetha tuhote kwambata kirima giki twi nawe ithe witu wa matu-ini. Ari muthenya wa keri kigogona gia thayo tukimenya muthamaki wa Israeli muthenya wa keri uri na uguni waguo muthamaki. Twagutia muno muthamaki wa Israeli na waria mari haria thi Ngai ithe witu wa matu-ini. Twaguthaitha Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini utuhumbe nginya nguo cia matama ma makonia muthamaki iria ciambataga kirima cia guguthaitha na cia gukuhoya muthamaki. Ni tondu riria twi kirima-ini muthamaki wa Israeli aria mari kuria thi Jehova ni matiraga maitho magacuthiriria muthamaki. Maiyuritwo ni mitheko tonua twao muthinjiri mwega tondu tungiambata na nguo no ni twaguthaitha we kigogona nigetha Ngai ithe witu ona marora matikone kindu Ngai wa muoyo. Ni tondu we ni uthuire njaga muthamaki wa Israeli. Twaguthaitha muno na twakwambararia muno Ngai wa muoyo tondu hoti wothe wi moko-ini maku muthamaki. Uteithio uyu wothe wi moko-ini maku muthinjiri mwega. Utugi uyu wothe wi moko-ini maku kigogona kia matu-ini. Twakuhoya Jehova Ngai tukimenya ati kiambiriria giki mwathani na hinya uria gutuhumba Ngai wa Israeli noguo gutuma twitirie Jehova Ngai wa Israeli nginya ruhuho ruria rwi kirima iguru giki muthamaki wa Israeli. Araika aria kuana wathaga muthamaki wa matu-ini Jehova Ngai aria manyitagirira huho muthamaki wa Israeli
uramatoma matonyitire huo ici Ngai wa Isiraeli itigatwehia twikirima-ini muthamaki wa muoyo twigire na mirimo Jehova Ngai ni kuhurutwo muthamaki kana kiria turi nakio kihurutwo Ngai tutigwo tutari kindu mwathani ni twaguthaitha muthamaki wa Isiraeli kirima-ini Baba ni kuri nyamu iria irianaga muthamaki tondu kuri ona marima Ngai wakwa menjetwo Jehova ni uria moru kuri nyamu ciehithaga marima-ini macio muthamaki wa Isiraeli twaguthaitha na twakuhoya Ngai wa muoyo witikirie riria turambata Jehova Ngai utuhitukithania na marima maya mwathani tutikehio ni nyamu icio muthamaki ni tondu Ngai ni kuri mambataga na magathi gukwira irima-ini muthamaki ni kuri mambataga na magathi guthirira irima-ini muthamaki kuri mambataga magathirerwo ni kirio mehokeire muthamaki no muthenya wa umuthi muthamaki wa Isiraeli ni twakwenyihiria muno muthamaki wa matu-ini tondu ona andu aria mari guku thi maikia migwe muthinjiri munene ureke araika aku Ngai wakwa ri utwatheire muthamaki wa Isiraeli mahundure migwe yo Jehova Ngai na mamiunange muthia mwathani ndigae gutunyita twikirima-ini giaku muthamaki wa Isiraeli ni twaguthaitha we muthinjiri munene Baba witu Jehova muthamaki ni tondu tukite Ngai ni tondu wa bururi witu awa tukite ni tondu wa andu aitu awa tukite ni tondu wa wira waku awa tukite ni tondu wa thamaki waku awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugaguthaitha we kigongona githeru we kigongona kiiyuritwo ni utugi kiiyuritwo ni uhoti muthamaki wa Isiraeli mahinda maturi kirima-ini muthamaki tondu undu uyu ndwihithite Murungu mwene hinya wothe undu ni mwarie riera-ini kigongona kia matu-ini na ni kuri Baba witu maroho maria muthamaki wa Isiraeli mateng'eranagia na motungata muthamaki wa Isiraeli twaguthaitha tondu niwe wina hinya wothe twaguthaitha tondu niwe wina uhoti wothe twaguthaitha tondu niwe wina ugi wothe twaguthaitha tondu niwe wina umenyo wothe twaguthaitha tondu niwe wina uguurio wothe utukiririe tu maroho maya muthamaki wa Isiraeli matikae gutuataka hindi ria twi mbere-ini yaku kigongona twakuhoya tuiguire tha muthamaki wa Isiraeli gutikage ataki ona mwe muthinjiri munene kanitha waku ndukage na ataki muthamaki ndungata ciaku Bishop John Githire ndakage na ataki mwathani Bishop Lecho akare ndakage na ataki muthamaki ciana cio itikage na ataki kigongona ona nie ndikage na ataki muthamaki ciana ciakwa itikage na ataki Jehova muciĩ wakwa ndukage na ataki muthinjiri indo iria tuhete itikage na ataki muthamaki aria twina othe muthinjiri munene matikage ataki muthamaki wa Isiraeli hamwe na family ciao muthamaki wa Isiraeli hindi ria andu manoimagara Murungu mwene hinya wothe indo iria tukoragwo tutigite na thutha Jehova ni ciĩriragĩrio muthamaki ni nyamu njũru na andu aria oru muthamaki wa Isiraeli na nĩ ihoya tũrahoya kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũme ũguo twambatĩte nawe ũkorwo ũrakĩrĩte indo citũ muthamaki kĩgongona kĩa riri nĩ uga waku tũrathĩkĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha kũgĩe na ũhonania wa magegania mwathani Jehova Ngai mũrĩithi mwega mũrĩithi wa ũtugi ndukareke indo citũ itahwo nĩ mũmaitha mwathani ndukareke atumia aitũ matahwo nĩ ũrĩa mũru mwathani ndukareke ciana citũ itahwo nĩ ũrĩa mũru muthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaguthaitha muno muthinjiri munene nĩ tondũ mũgambo ũyũ rĩrĩa waririo Ngai nĩ kũrĩ aingĩ maũiguire mwathani na nĩ kũrĩ aingĩ maũiyũkirie mwathani kũrĩ aingĩ matanaũiyũkia mwathani arĩa maũiyũkĩtie muthinjiri munene twarana hamwe nao muthamaki wa Isiraeli arĩa maũiyũkĩtie muthamaki wa thamaki mahe ciugo cia gũthaithana mahe ciugo cia kũmatongoria mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na matu-inĩ mahe ũhoti ũrĩa umanĩte na matu-inĩ na ũmahe mĩgate ĩrĩa ya kĩrĩma-inĩ mwathani thaburi ya 50 ĩnjaragĩria ĩkanjĩra atĩ we ũngĩenda kĩũrĩa nyama Ngai wa Isiraeli ndũngĩra mũndũ agũthĩnjĩre muthamaki gwaku kĩrĩma-inĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ nyama muthamaki
tondu kwina ngiri cia ng'ombe Baba wabatara woyage mwega thĩnja mũthamaki wa Israeli na tondu muthenya wa umuthi kigongona kia matu-ini twi mahoya-ini Baba na twi fasting Jehova Ngai wa Israeli kuri irio iria uheanaga mũthamaki wa matu-ini irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ njega Baba irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ riri irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ gũtooria irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ ũtirĩrĩri irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ ũteithio irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ ũhoti waku irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ cioneki irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ iroto njega irio cia kĩrĩma-inĩ nĩ irĩ ũguũrio mwega twagũthaitha mũthamaki wa Israeli ndũkae gũtũtiganĩria Baba tũhe irio ici cia kĩrĩma-inĩ mũthamaki tũciĩrĩre na tũtikũhũta Jehova Ngai nĩ tondũ ona Jesu Kristo nĩ ararĩirie mũtumia ũrĩa Mũsamaria Mũrungu mwena hinya wothe aramwĩra ũngĩũĩ nĩ niĩ ũngĩhoya maĩ na wanyua ndũngĩnyota rĩngĩ ona ithuĩ Baba watũhũnia nacio kĩrĩma igũrũ tutikũhota mũthamaki wa matu-inĩ nĩ igũtũikaria nginya wendi waku Baba nĩ igũtũikaria nginya ihinda rĩaku mũthamaki na atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoya gũkorwo twĩ gũkũ Jehova Ngai na ciana citũ nĩ ciguĩte mũgambo ũyũ Mwathani na nĩ tondũ wa icoki rĩrĩ ciĩkĩrĩtwo Mwathani itirahota kwĩigithia icoki rĩrĩ Ngai rĩa gũthiĩ dry fasting mũthamaki ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtikagĩe na thitako Jehova Ngai nĩ arĩa mekũremererwo mũthamaki wa Israeli matigatũhotithie mbara Ngai matigatũhũrithie mũthamaki nĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ mũthamaki mahumbe riri waku mũthamaki mũnene na rũciũ nĩo magakorwo marĩ ahotani nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mararemereirwo Ngai wa Israeli mũthenya wa ira na marekora nĩ marĩte Mũrungu mwega ndũkae kũmoria rĩhia rĩrĩ Baba ura thitako ici mũthĩnjĩri maiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ mũthamaki nĩ tondũ mũgambo nĩ kwaria waragia naguo kaiguo nĩ mũndũ ũmwe mũthamaki niĩ hakwa nĩ njiguĩte mũgambo mũthamaki nake mũndũ hake nĩ aiguĩte mũgambo Jehova Ngai ndũgatũhũranĩrie hamwe mũthamaki na ndagũthaitha gũtikagĩe thitako ndagũthaitha gũtikagĩe mbara mũthĩnjĩri ndagũthaitha gũtikagĩe ũru kĩgongona ndagũthaitha mũthamaki wa Israeli gũtikagĩe Baba thitako nemwe mũthamaki ĩkwĩrwo aya makĩambatire na no kũrĩa marakũrĩa ng'aragu ĩrĩa Jehova Ngai ĩraikio Jehova nĩgetha tũhotwo twĩ kĩrĩma-inĩ Mwathani ũromĩnyitĩrĩria mũthamaki wa Israeli na gũtirĩ thitako gũtirĩ mbara mũthamaki ũrĩa ũkũremererwo Mwathani Jehova Ngai wakwa nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ tondũ mũndũ ũmwe no atũme kũgĩe na ũtiganu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndagũthaitha mũthamaki mwega na mũtugi Baba kũrĩa maroho mangĩ mũthamaki maimaga ndini-inĩ iria twathomaga Jehova maimaga makanitha-inĩ marĩa twatungataga Ngai aba mũthingu Jehova nĩ makoragwo na ũru mũingĩ nĩ makoragwo na ũiru mũingĩ makiugaga tũtingĩmũrekia tũtikũrekia aya mathiĩ magathereme tũtikũmarekia mathiĩ magatungate tũtikũmarekia mũthamaki mĩgambo yothe Jehova Ngai mũthamaki wa Israeli rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩa yumĩte ndini-inĩ iria twanakorwo tũrĩ harĩ cio Jehova nĩcio tũragũthaitha wĩtĩkĩra kũmĩkiria Ngai ithe witũ no mahinge matũ wĩkĩre Baba witũ kinini thĩinĩ wa matũ mao matikae kũmenya ũndũ matikae gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ matikae kũigua ũndũ na matambũrũkia moko mao mage gwĩka ũndũ matumũra tũnua twao nĩgetha mohe mahoya nĩgetha mohe kĩrĩma gĩkĩ mũthamaki wa Israeli tũnua twao twaga kuma ũndũ Baba na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩaragia wega mũthĩnjĩri gĩkaigaga we ũigage mũrangĩri kanua-inĩ gakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ Mwathani kiugo kĩu ndakĩhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ thũ ciothe iria irũgamĩte ciĩroreire nĩgetha mũthamaki wa Israeli kĩgongona gĩtheru kĩa riri marie mĩario ya kũhotomia marie mĩario ya gũthĩtia mĩario ya gũthahia
tonua tũra ikara mũrangĩri ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru ũtĩĩo arĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Ndahũthĩra maandĩko thĩinĩ wa Isaia marĩa moigaga nĩ hĩndĩ ya ithima gũkira, nĩ hĩndĩ wa irĩma gũkira, nĩ ihinda ritũ rĩa kũina, na rĩu no mũhaka tũine. Mũthamaki tũhotithie kũina na mũinĩre ũrĩa wagĩrĩire Jehova, tũhotithie kũina rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire mũthamaki, tũkũinĩra na meciria Mũrungu, tũkũinĩra na Roho Mũthamaki, tũkũinĩra na ũhoti witũ wothe mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa gũcokerithia maathani nĩ kĩrangenia mũthamaki wa riri, tondũ kĩrauga tũkwende na ngoro citũ ciothe, na tũkwende na meciria maitũ mothe, na tũkwende na muoyo witũ wothe Mwathani. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo rĩakinya Jehova Ngai twĩ kĩgongona-inĩ, ciugo ici irute wĩra mũthamaki wa Isiraeli. Wendo witũ wothe Jehova Ngai nĩguo tũrenda gũkwenda naguo Mwathani, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ihoya-inĩ rĩrĩ Baba. Meciria maitũ mothe nĩmo tũrakwĩhokera kĩgongona-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha thaithe witũ wa matu-inĩ kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Muoyo witũ wothe nĩguo tũrakwĩhothera twĩ kĩgongona-inĩ, tũkwenda naguo mũthamaki wa Isiraeli. Macio no merirĩria Ngai wa muoyo marĩa tũrerirĩria twĩ mbere-inĩ yaku ithe witũ, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ we Baba nĩ ũtĩaga kiugo gĩaku, nĩ ũtĩaga mahoya mũthamaki. Ũrĩa wathaithwo nĩ ũtĩaga Ngai, ũrĩa werwo nĩ ũtĩaga mũthamaki. Mũthamaki ũrĩa tha ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoti, twagũcokeria ngatho Mwathani, twagũthathaiya mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakwambararia mũno mũthamaki wa matu-inĩ. Ndwari iria ciumagĩrĩra Baba witũ Jehova hĩndĩ ĩrĩa andũ maragũthathaiya mũthamaki nĩcio twakiria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ng'aragu ĩrĩa yarahũkaga njoka ikarahũka, thengio nĩ tondũ nĩ ũrakiririe njoka mũthenya wa ira, ona rĩu no ũgũkiria njoka Mwathani, itikang'ure na itikarie. Twĩ ũtatũ-inĩ waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ikireki ũmũthĩ, ikireki rũciũ wa gatatũ, ikireki wa kana, ikireki wa gatano, ikireki Juma, ikireki kiumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakwĩhokera ũthamaki ũyũ tondũ nĩ waku mũthĩnjĩri mwega. Reke ũtũthamakĩre mũthamaki, tũtigatongorio nĩ ũthamaki witũ. Reke ũtũthamakĩre mũrĩithi, tũtigatongorio nĩ mĩĩrĩ itũ. Reke ũtũthamakĩre mũthamaki, tũtigatongorio nĩ meciria maitũ. Reke ũtũthamakĩre kĩgongona kĩa riri, tũtigatongorio nĩ mwĩra witũ. We nĩwe twĩrekereirie tondũ nĩwe mwene thayũ, we nĩwe twĩrekereirie tondũ nĩwe mwene riri, we nĩwe twĩrekereirie tondũ nĩwe mwene ũhoti, na tondũ ũhoti waku Ngai wa Isiraeli wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Ũhoti o Mwathani ndũgatũtigĩrĩre ũgĩka ũndũ thĩinĩ wa bũrũri Ngai. Ũhoti o mũthamaki ndũgatũtigĩrĩre, kanitha waku ndũgatigĩrĩrwo, ndungata ciaku itigatigĩrĩrwo, maũndũ maitũ matigatigĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa mũthingu, ihoya rĩa bũrũri nĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩritũ. Awa mũthingu, nĩ tondũ arĩa maikarĩire itĩ mũthamaki, akĩo marongoragia mĩhianano, akĩo nĩ ahaki a ithitũ, akĩo nĩ ahoi, nĩ arogi na aragũri. Awa mũthingu, ihoya rĩrĩ no rĩritũ he mũthamaki wa Isiraeli, no atĩrĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe, na githĩ ti wokĩrĩte ngai ciago na ciaragũri, na githĩ ti wokĩrĩte mothamaki mothe, na githĩ ti wokĩrĩte athingi a ithitũ, na githĩ ti wokĩrĩte mothe Ngai wa Isiraeli. Harũrũka Mũrungu, harũrũka na hinya na ũhoti, harũrũka mũthamaki wa Isiraeli. Ũkiria goya na aragũri aya maikarĩire itĩ mũthamaki, anakorwo kũmakiria na homa, anakorwo kũmakiria na kũigua ũru, Ngai na ndũkamanine tondũ nĩ tũkwenda makũgarũrũkĩra.
nitukwenda makoigwe muthamaki twahoya umakirie ki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo matikamenye ũrĩa kũrathiĩ matigataũkĩrwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ ũhoti waku nĩguo gũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mũthamaki wa Isiraeli na ti gũgwatha nĩ gũgũthaitha Mũrungu mwene hinya wothe njũkanĩrĩro yothe Ngai wa kĩgongona ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ mũthamaki tũkirĩrie tu Ngai nĩgetha tũgũtungate njũkanĩrĩro yothe mũthamaki ya kwĩnyitanĩra icoka Mũrungu tũhorererie tu Ngai nĩgetha tũgũthathaiye njũkanĩrĩro yothe Ngai wa Isiraeli nĩgetha ciana citũ ciendio ũthamaki-inĩ mũũru baba witũ tũkirĩrie tu Ngai ũtũmomorere thingo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũng'aũranie metha ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũtungata waku we Ngai ithe wonekane mũthamaki wa Isiraeli ũratwarĩirie na ũndũ wa mũgambo kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ ũraigire rĩu nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ awa mũthingu Jehova mũrĩithi mwega Ngai wa ma nĩ amenyekaga Mwathani tondũ wa mĩtaro ĩrĩa twenjete ya gũita maĩ Ngai nĩgetha magongona metĩkĩrwo nĩwe Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru twage gũthaitha rũcinĩ rũrũ twagũthaitha ihinda rĩrĩ baba nacio ciugo cia kũmomora magongona mothe ciugo cia kũmomora maũru mothe ciugo cia kũmomora matua ma mũndũ mothe ciugo cia kũng'aũrania ũritũ wothe ciugo cia kũng'aũrania wereheria wothe mũthamaki wa Isiraeli cikũrĩ we Ngai ĩtĩkĩra gũciharũrũkia mũthenya wa ũmũthĩ tũnua-inĩ twitũ nĩgetha tũgũthaithe na ciugo iria ciagĩrĩire Jehova tũtikae gũitanga ciugo twĩ mbere-inĩ yaku Ngai thengio tondũ nĩ mweke mwega ũtũhete ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai nĩ mweke mwega ũtũhete mũthamaki wa Isiraeli nĩ mweke mwega ũtũhete tũkũmenye makĩria nĩ mweke mwega ũtũhete tũkwende makĩria nĩ mweke mwega ũtũhete Mũrungu wa Isiraeli nĩgetha tũthengerere metha-inĩ yaku Jehova ĩrĩa waragwo mũthenya nĩ tondũ wa wĩra waku twagũtĩĩa mũno Ngai wa Isiraeli twakwambararia mũno Ngai wa Isiraeli o mũndũ nĩ ambararie Ngai wa Isiraeli o mũndũ nĩ ateithie Ngai wa Isiraeli o mũndũ nĩ atũmara kanua gake athathaie Ngai wa Isiraeli o mũndũ nĩ ere Ngai ciugo o mũndũ nĩ ere Ngai ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa mũno Ngai na twakwenda mũno twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa riri kĩgongona kĩa ũhoti kĩgongona kĩa ũtugi tũkĩmenya we nĩwe hamwe na ithuĩ baba tũkĩmenya we nĩwe ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũndũ ũtikĩriga harĩ ithuĩ mũthamaki twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene tũrona na maũndũ wa maandĩko marĩa twĩhokaga na tũkametĩkia tondũ nawe nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku mũthĩnjĩri atĩ Joshua ararĩ wa mĩaka 45 na nĩ arambatire kĩrĩma Mũrungu arauga ena mĩaka 45 na aretia kĩrĩma kĩngĩ mũthamaki ũguo noguo twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ ũrĩa twanambata kĩrĩma mũthamaki ũcio nĩ mũthiru na nĩ mũhĩtũku kũramakania na ũrĩa tũkwambata mũthenya wa ũmũthĩ twetia kwambata kwerũ Ngai wa Isiraeli twetia mwambatĩra mwerũ Mũrungu mwene hinya wothe nyitĩrĩria moko maya kĩgongona nĩgetha rĩrĩa tũkwambata twambate nawe Mwathani Roho waku ndagatũnyiherere Jehova Roho waku akorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki Roho waku akorwo ngwatanĩro na ithuĩ Roho waku akorwo hakuhĩ na ithuĩ na mwaki wa Roho Mũtheru mũthamaki ndũkae gũtũraihĩrĩria kĩgongona kĩa riri nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku nĩ tondũ nĩ Roho waku nĩ tondũ nĩ mwaki waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtatũ waku mũtheru onawe Ngai ithe onawe Ngai Mũriũ onawe Ngai Roho Mũtheru na araika arĩa ũgũtũrekeria baba nĩgetha moke matũtungatĩre mũthamaki
Rona ni orarekeirie Jesu Kristo araika rĩrĩa ararekera maithe mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa arakinyire ihinda Ngai wa Isiraeli aratatagia nginya matata mathakame Mwathani ũramũtirĩra ndagakue ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ mũthamaki twahoya gwĩtĩkĩrĩka tũtikae gũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Twĩkĩre maithe gĩaku mũthĩnjĩri mũnene, twagũthaitha mũno na twakũgoca mũno Mũrungu, twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩna indo citũ iria ũtũhete Baba, cirĩithio cigitĩre ũcimenyerere. Twĩna ciana iria ũtũhete cigũkuhĩ ona iria cikũraihu Mwathani, iria cindana iria njiare Mwathani cigitĩre Baba. Ituria ihinda rĩrĩ reke rĩmarĩithie, ituria ihinda rĩrĩ reke rĩmagitĩre, ituria ihinda rĩrĩ reke rĩmamenyerere. Na mũthamaki wa Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ ũyũ ũcenjie na ũgarũre. Itua rĩega Baba nyũmba-inĩ yaku Ngai, mũrũĩre ũngĩ wa mbara kanitha-inĩ waku, igongona-inĩ ciothe mũthamaki wa Isiraeli. Itu rĩrĩ Baba rĩthamake Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo twakwambararia mũno, nĩkĩo twagũcokeria ngatho mũno, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo twagũtĩĩa mũno, nĩkĩo twakwenda mũno, nĩkĩo twagũthathaiya mũno, nĩkĩo twakwĩhoka mũno, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo twakwanĩrĩra mũno, nĩkĩo twagwĩta mũno, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ witũ mũthamaki nĩ wĩira wekĩrire, thĩinĩ witũ nĩ rwĩmbo wekĩrire mũthamaki rwa kuuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, nĩma gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ũkĩrĩte ngai ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩkĩo twakũhoya ona twagwĩtĩkia twĩ nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni mwema. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni mwema. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni mwema. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũciinĩ rũngĩ Ngai atũhe atũkĩrie twĩna mĩhũmũ ya muoyo na atũkinyerie wega wake, na twakinya mahinda maya ma kũmwambararia na kũmũhoya, kũmwĩra nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩa me thĩinĩ wa YouTube, me thĩinĩ wa Facebook, arĩa me thĩinĩ wa TV ya Theophilus TV, Mwathani aheo goci. Nĩ gũkena ndĩrakenera Ngai gũkorwo ndĩ mbere yanyu, gũtũhe kiugo gĩa gũtongoria kĩrĩa Mwathani atũhete rũciinĩ rwega. Njĩtagwo Apostle David na nĩ nyendete Kristo nĩ kũhonokia. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 21 kuma kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga gatandatũ. No nĩguo maandĩko maroiga. Nĩ maandĩko maandĩkirwo nĩ mũndũ wetagwo Daudi hĩndĩ ĩrĩa athire kwĩ Bathsheba na akĩũraga mũthuri wake, agĩcoka agĩtũmĩrwo mũnabii Nathani nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa mũnabii ũcio okire, Daudi nĩ aherire mũno mbere ya Ngai. Ĩno nĩ thaburi ĩkoragwo ĩ so emotional, ĩkoragwo ĩna kwĩrira kũingĩ mũno na kũgirĩka kũingĩ kwa ngoro kwa mũndũ ũthianĩtie njĩra ĩmwe na Ngai, no agakinya handũ akoima njĩra-inĩ cia Ngai, agakinya handũ akanji kwĩrithĩra Ngai kuma gwĩka maũndũ marĩa arekaga. Naci nĩcio ciugo iria Daudi erire Ngai, atĩ nginyeria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ-rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia, thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke, amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmona oro hingo ciothe.
we niwe njihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru gutuike ati we gwata kwaria ni kihoto uri nakio we ugitua cira ri ugituike uri o mutheru nie ri ndaciarirwo waganu-ini maito agire ihu ria kunjiara ari ona mehia we wikenagira no mundu kugia na uhoro wa ma o ngoro theinie hau theinie hahitharu niho uritumaga menyagire ugi. Mwathani Ngai heo goci. Uyu ni mundu ureririra Ngai aramura Mwathani njiguira tha kuringana na uria matha maku mari maingi, ni tondu hindi cio kuringana na tha ciaku, ni tondu mehia makwa mari o mbere yakwa hindi ciothe. Maandiko ya thiini wa Githungu kiga for I acknowledge my transgressions. Nijitikirite mehia makwa. I acknowledge my transgressions. Muthikiri muthenya wa muthe na mwiroreri muthenya wa umuthi, thani cia tuhu hatari na gwitikira ati we mwenyewe wi mundu mwihia. Thani cia tuhu angikorwo ngoro yaku ndingihota guthuthika o toria maandiko moigaga thiini wa thaburi o iyo yugaga ati thiini wa muhari wa 17 magongona ma Ngai ni roho uria muthuthiku, ngoro iria ithuthikite na ikaherari we Ngai ndungimeira. Thani cia tuhu hatari na kuiona wi muthuthiku. Thani cia tuhu mundu angikorwo we mwenyewe ngoro yake ndingithuthika. Mercy is useless if there is no contriteness of the heart. Ngoro yaku yitikire mehia mau. Twi thiini wa ihinda ria kuhera wiki ino yothe ririo Ngai onirie ari wega tu ihinda ria kuhera ni tondu mehia maitu ni mamukinyire kuma iguru twi bururi. Na nikio maandiko maraturirikania ati Daudi arera Ngai ati nijitikirite mehia makwa. I acknowledge nijitikirite ati ndaciarirwo o mehia-ini ni maitu o kuma hindi ndari mucia ndaciarirwo o ndi thiini wa mehia. Ati it is in my default nature, ni mwenyewe thiini wakwa ni kuri mehia makoragwo mekuo. Na nikio maandiko moigaga tungiuga tutire ehia tugukorwo tukiaria maheni, ni gukorwo thiini witu he mehia makorwo mehithite kuo to twaciarirwo thiini wa mehia. Hindi kana kanini gaciarwo no wone tari ka innocent muno gatingihitia, no he hindi gakinyaga gakahura nyina, ukona kahura nyina ruhi na gagacoka gagatheka, na no akarutire ati uhoro wa kugutha mundu no gacoka gakenera ruo rwake, na ni kana kanini. Thiini witu kwi mehia makorwo mehithite kuo. Na nikio mundu wetagwo Paulo oigaga thiini wa Aroma 7 ati nie ngeragia gwika wega no oru uri hau hakuhi na nie, ngona he watho ungi urutaga wira thiini wakwa ugathi mugaru na watho wa meciria makwa. He undu ukoragwo wi thiini wakwa na gicoka kiuga o nie mundu mwihia no ungingura kuma kwi mwiri uyu wa mehia. No kuiga ati ndakenera Kristo Jesu ni tondu wa kungwira mutharabaini, na ni tondu wake riu thaici ndathambirio mehia makwa na ngituika mundu mweru. Na nikio maandiko maraturirikania hau ati Daudi arera Ngai ati niwe njiheirie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru, gutuike ati we wota kwaria ni kihoto uri nakio, we ugitua cira ri utuaga uri o mutheru. Ngai atuaga cira na utheru na uthingu na kihoto. Mundu atangitikira we mwenyewe ati ni mwihia, Ngai ndangihota gukuiguira tha, Ngai ndangihota kuona handu thiini waku. Uguo ni ihinda riega ria guturia maru, ria kwiyuma kuria na kunywa, nigetha tuthie mbere ya Ngai tumuririre, tumwire Mwathani tumo tugiciarwo kuma nda-ini cia manyina maitu, twaciarirwo turi o ehia, mehia matoire thiini witu kuma riria twaciarirwo. Na Mwathani ni turamenya ati we wiki we nowe twiheirie, we wiki Mwathani we nowe njiheirie, njiguira tha kuringana na matha maku uria me maingi. Ni tondu nie ndina mehia maingi muno thiini wakwa, ni njihagia na gwiciria, ni njihagia hindi ciothe o ngithi na bara ngekorwo ni ndahitie ni ndeka undu mugaru nawe. No muthenya wa umuthi ni twitikire ariu na ari ithe witu, twitikire ati thiini witu
gukoragwo na mehia na tutangitikira guthie mbere ya Ngai tumwire Mwathani tutherie o turi utheragia therubi, tutherie Mwathani nigetha tuthere kuma kwi mehia maya. Therie Mwathani na ni nguthera, uthambie Mwathani kuma kwi mehia makwa na ni ngwitikirika mbere yaku Jehova. Uyu ni mundu wari mundu wendetwo ni Ngai muno, na mundu watuire kuma mwana munini, aitiririo maguta ni Ngai mwana munini, na riu ni akinya handu ni atuika muthamaki. No muthamaki ari na mundu thiini wake, agikinya handu akiona mutumia wake akimwiriria, mutumia wene akimwiriria, akiuraga muthuri wake na akihikia mutumia ucio. Na riu hindi ria okire kumenya, etuerie we mwenyewe agiuka kumenya ati thiini wakwa kwi mehia makoragwo mehithite kuo na itangirira Ngai ngireke, mehia macio megutura mahinyiriirie. Agikinya handu akira Ngai, Mwathani nie ndaciarirwo o kuma mehia-ini, kuma ndinda-ini ya maitu ndaciarirwo ndina mehia thiini wakwa. Agitikira ati nima nie Ngai utangindeithia gutiri na uteithio ungi ningiona. No ngithoma hau thi niho eraga Ngai, nyumbira ngoro ingi na unjeruhirie Roho Mutheru thiini wakwa. Ndukakweherie Roho waku Mutheru thiini wakwa, no unjeruhirie gikeno kiria kiohonokio kiria gia tene na tene. Ni tondu ni emenyaga ati tiga Ngai andeithirie, nie mwenyewe na mwiri wakwa ndingihota guteithika. Ndungihota gwiteithia muru na mwari wa ithe witu, wina uhonokio waku uria waciarirwo naguo, uhonokio wa muciarire ndungiguteithia. Niguo maandiko moigaga ati ohana nguo ndambukangu, niguo Isaya aroiga. Utangitikira we mwenyewe ati Ngai nowe ungihota gugutheria, ndukae kuona we mutheru gukira aria angi, ndukae kuona ta wagiriire gukira aria maranyua bangi na thigara na kuunja, gukira aria maranyua njohi magakoma bara, ndukone ta we mwega kumakira. Thiini wa muhuro uyu wa riua o mundu wothe aciarirwo thiini wa mehia, no tangitikira ati waciarirwo thiini wa mehia, Ngai ndangihota kuona handu thiini wa ngoro yaku. Kindu kiria Ngai akoragwo agibatara nigetha kuiguire tha ni kuona ngoro iria ithuthikite na ikahera. Tondu Ngai agiuka age ngoro iyo ithuthikite na iherete, tha ndungiciona thiini wa muturire waku. Ukohana he gitonga kiria kerire Mwathani ati nie hingaga maita matatu wiki, nie ndihana uyu. Ni tondu nikionire ta gitikirikite mbere ya Ngai ta gikiega gukira aria angi. Iyo ti ngoro ithuthikite, iyo ti ngoro iherete. Ngoro iria iherete ni iria uria mundu werire Ngai, Mwathani njiguira tha ni gukorwo nie ndi mwihia. Na maandiko moigaga ati ndakwira nama ati mundu ucio ni aherire. Bwana asifiwe sana. Gwitikira ati ni mwenyewe ndina mehia thiini wakwa. Jesu akiambwo mutharaba-ini hari na aici eri, umwe akiuga ati ko wi Ngai wituhonokie na wihonokie, no uria ungi amwirire Mwathani ndakuhoya unjohere. Na Jesu akimwira ngukwira nama ni tondu ni wakinyanirie kiria gibataraga nigetha tha cia Ngai cigukinyire. Umuthi tugukorwo nawe Zayuni. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Daudi muthenya wa umuthi ni muthenya wa gwitikira ati twaciarirwo thiini wa mehia, ni muthenya wa gwitikira ati ngoro citu na mioyo itu na kuu thiini miri itu kwi mehia makorwo mehithite kuo. Ona ungihonoka uhonokere ku, utangiaga gwitikira gutiri hindi tha cia Ngai cikona handu thiini wa ngoro yaku. Na nikio maandiko maroiga ati igongona ria Ngai ni ngoro iria ithuthikite na ikahera. Ngoro iyo ithuthikite na ikahera ri, Ngai ndangihota kumiira. Bwana asifiwe sana. Ngai ndangihota kuira ngoro ithuthikite na ikahera, ndangihota. Ithuthi ni turabatara Ngai miturire-ini itu, ni turabatara gutherio kuma mehia ma unduire, mehia maria twaciarirwo namo. Twaciarirwo thiini wa mehia, aciari itu no mehagia ona matana tuciara, twaciarirwo ni mbegu ya mehia. Na maandiko makoiga thiini wa Thaburi 32 koiga ati no mundu no ucio we Ngai eciragia uhoro wake hindi ciothe. Who is man that you're so mindful of him? Tondu Ngai niwe uhinyaru-ini witu, na maandiko makoiga uhinyaru-ini waku hau niho Ngai aiganagira. Ngai agiuka thiini waku age uhinyaru, ndangihota kuiganira thiini waku. Ugukorwo uhana gitonga kiria maandiko moigaga ati ni raithi muno ngamire tonye karima ga cindano gukira gitonga kuingira uthamaki-ini wa Ngai.
muthenya wa umuthi ngoro citu ni cigirike tukirira Ngai tuiturure ngoro citu na kire giothe githiini witu twire Ngai Mwathani twaguthaitha utuohere mehia maitu tiete turiega gukira aria mena kunja no kuringana na tha ciaku uria cie nyingi tuiguire tha muthenya wa umuthi thiini wa thiko ici mugwanja twi thiini wa thiko ya keri no kirikia thiko ya mugwanja ni kuigure thayu uria Ngai egukorwo ekirite thiini waku ni kuigua gikeno kiria Ngai egwikira thiini waku to ni egukorwo onete huruko thiini wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Kwinyihia nikio kindu kiria gikogia bata muno, ngoro iria ithuthikite na ikahera. Bwana asifiwe. Ni tuthomaga uhoro wa mwanake uria wathire kuri nyina kuri ithe akimwira mukimwira baba nengera indo ciakwa ndirenda guthie na mandiko makoiga ithe akimunengera agithie akiananga indo icio ciothe no agikinya muthenya umwe agicokera akiuga ati negana aria me nyumba ya awa mararia na makanyua na ni ndiha ndirakwira ni mehia ndirakuo ni tondu wa ng'aragu ni ngukira njoke kuri awa ndimwire ciugo ici ni ngenagia muno ati ndimwire awa ni ngwiheirie ona ngehia iguru ona nginya guku thi ni ngwiheirie ona ndiegereire ni gukorwo ngitwo muruguo na riu muthenya wa umuthi ndirenda undue ngombo yaku na mandiko moigaga atiriri ati ithe hindire mwanake ucio ambirie gucoka ithe ambirie kumutunga. Bwana asifiwe sana. Na hindire mutungire mwanake ucio ni amwirire awa ni ona ndiegwo ni gwitwo mwana waku. Iyo itagwo ngoro iria ithuthikite na ikahera akimwira ona ndikwenda gutuika mwana waku ndua ta ngombo no ithe ndamutuire ngombo ona gutiari na nginya kwerereria undu wothe ni tondu kiria ithe abataraga kuona thiini wake ni onire kiria abataraga kuona ngoro ithuthikite na ikahera. Hindire hena guthuthika na kuhera Ngai ndakoragwo ena undu ungi atigitie tigo gukuiguira tha. Ndurabatara kindu special thiini wa muturire waku nigetha Ngai akuiguira tha. Urabatara o ngoro ithuthikite na ikahera. Iyo Ngai ndangihota kumiira. Bwana asifiwe sana. Na mandiko moigaga ati akimuthinjira na akimukenera muno na akimwikira nguo na nginya iratu na akimwikira nginya gicuhi the ring of ownership kumunia ati ni ndagucoki haria uri mwana wakwa nduire ngwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai akoragwo etereire tugie na ngoro iyo ya kwirira na guthuthika na kuhera twi mbere yake nigetha tucokerere. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa mitambo ya Theophilus TV thiini wa kigongona gio thingu no theru ni rucini rwega Mwathani etuhe rwa kumenya ati ni turabatara kuoherwo mehia ithuothe gutiri mundu wagirire gukira uria ungi ithuothe twi mbere ya Ngai tugithie mbere ya Ngai kuombararia moko maitu tumwire Mwathani twaciarirwo thiini wa mehia na tutangitikira otha ciaku citingiona handu thiini witu nikio tuoka mbere yaku Ngai we Mwathani wakuire mutharabaini witikire gutuiguira tha muthenya wa umuthi tondu we no we Ngai na gutiri ungi tawe. Hosana Hosana we Ngai wako ri iguru ni tha wajiguireire ugituma murugo. Hosana Hosana we Ngai wako ri iguru ni tha wajiguireire ugituma murugo na toine. Hosana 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 Ngai wako ri iguru ni tha wajiguireire ugituma murugo ona korwo ndikionte
tuiguĩrĩire agĩtũma mũrũ wake ũke atũkuĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ kana orote kara gake kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ithuothe tũrabatara kũiguĩrwo tha nĩ Jehova atũkuĩrĩre mũtharaba-inĩ tondũ nĩamenyaga atĩ nĩ kũrĩ wathe thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthenya o ũmũthĩ nĩ tũtuĩke a gũitũrũra ngoro citũ kũrĩ we nĩgetha ahote kuona handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngai nĩ arabatara ngoro ithuthĩkĩte na ĩkahere rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha one handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha one gĩikaro thĩinĩ witũ. No nginya gũkorwo kwĩna gũthuthĩka na kwehera. Mwathani tuohere mehia mothe Mwathani, ona marĩa aciari itũ mekire Jehova, nĩ tondũ twaciarirwo mehia-inĩ Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twoera mbere yaku Jesu, o tũrĩa tũhete thikũ ici mũgwanja Jehova, twakuoya twagũkaĩra Mwathani ũtũigue. Tũtheri na nĩ tũgũthera Jehova, twakwambararia na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Mwathani, twakwambararia tũigana wagĩrĩire Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roe roada kange aima noeli mwe oe yama iketero magadi irave kofio Bye.
Bararia moko maku mwela kwena roe ena roe roa kame aipa noeli mwe yama rike zioru magadi rage kopyo magadi rage kopyo defio magadi rage kopyo defio magadi rage matherio ne kai Rosine Romo Ike Tiorua Magadi Nage Kotiro Doga Yatage Hota Magadi Nage Kogyo Defio Magadi Nage Kogyo Magadi Nage Kaya Maderi Yama Ike Tiorua Magadi Rage Kopyo Magadi Rage Kopyo Defio Magadi Rage Kopyo Gaya maiguere da maveria Rosinero amor Yama Rikete Magadi Rage Kopyo Moisi Wapaneyo Jesu Kame muera onanie dayo kakone naota godenyasya yata Rosine Romo Onani Dayo Kakore Yata Goderia Shua Gaya mehi amor de Rosine amor Onanie Dayo Kakore Yata Goderia Shuena roe ruata kame yaima noeri mwe na yama bike ziopo magadi rage kopyo magadi rage kopyo Nigosokwera baba Tudelia baba Delia korosito Rosine Romo Delia tokolito Fororio yokai Delia waganuoda Ira Kopyo Oh
tuite matugu gukenia na uthingu tutherie Ngai iketerwo magathira gĩko ambararia moko maku mwĩre magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe nĩ ũtheragia Ngai yama diketerwo magathira gĩko jena roe wana kama yaima noelimwe yama iketerwo magathira gĩko magathira gĩko tutherie Baba rũĩ rwaku Ngai rwa thakame rũtheragia waganu wothe theria meciria maitũ Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria atongoria aitũ bũrũri ũyũ wa Kenya theria Ngai ngoro citũ theria ngoro cia atumia na athuri magathira gĩko gĩothe biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩothe yama iketerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ magathira gĩko yama iketerwo magathira gĩko tũhoya gũtherio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twĩkire maĩ-inĩ gĩaku tũhoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai bũrũri ũyũ wa Kenya tũhoya Ngai witũ Ngai tũgĩgũthaitha Ngai ngoro ici ciothe citũrũrĩte mbere-inĩ yaku Ngai tunaomba Baba asubuhi ya leo katika nchi yetu Bwana katika maisha yetu Bwana tunaomba ukatuhurumie Bwana ututakaze osha mawazo yetu asubuhi ya leo tutherie Ngai witũ tondũ nĩ ũtheragia theria athuri na atumia ona anake na airĩtu ona ciana rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria ndungata iria wanaitĩrĩria maguta bũrũri ũyũ arĩa Mwathani Jehova Ngai manjĩrĩirie nawe Ngai magĩcoka magĩgũtirika Baba tunaomba Baba asubuhi ya leo Baba yetu tunaomba Baba ukawatakaza Bwana tunaomba utusamehe wewe ni moto Baba unayechoma tunaomba utuhurumie ututakaze Mungu wetu fungua kinywa chako pahali ulipoambia Mungu wako kutakaze omba kwa niaba ya nchi yetu omba kwa niaba ya wokovu ambao Mungu aliweka ndani yako rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ tũhoya gũtherio nĩwe Ngai tũmbĩre ngoro theru tũmbĩre ngoro ingĩ Ngai tũmbĩre ngoro cia kũnyia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thakame yaku nĩĩhotaga gũtheria tunaita hiyo damu ambayo ina nguvu thakame yaku ihotaga Ngai thakame yaku Baba ina uwezo damu ya Yesu damu ya
kabisa. Ukiwa katika hali ya maombi, mahali ulipo, mahali umefungia, unaomba Mungu wako ukiwa katika mlimani mwa Bwana, ita hiyo damu kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya jamii yako. Usimame kwenye pengo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu ina mamlaka, ina nguvu. Tunaita asubuhi ya leo, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu, ite damu kwa sauti yako, ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu. Asubuhi ya leo twaita damu yako, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zote zimeshindwa na Yesu, nguvu zote za giza, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu. Nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asubuhi ya leo, nguvu za wachawi hawana nguvu, zimeshindwa na Yesu. Madhabahu zote zao, nguvu za wachawi zote zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu. Maneno ya wapinga Kristo yote imeshindwa na Yesu. Wapinga Kristo wote wameshindwa, imeshindwa na Yesu. Maneno yao na nguvu zao, maneno yote ya wapinga Kristo imeshindwa na Yesu. Wale wote wanapigana na neno lako, wewe Mungu. Ita damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu ina mamlaka, damu ya Yesu, damu ya
madhabahu ya waganga imeshindwa na Yesu. Madhabahu ya katika nchi yetu imeshindwa na Yesu. Tunatangaza asubuhi ya leo, madhabahu ya waganga wote na wachawi imeshindwa na Yesu. Hasifiwe Mwokozi, itandamu damu ya Yesu. Hiyo damu ina uwezo, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu yako ina uwezo Baba, asubuhi ya leo tukiendelea kukuabudu Bwana, tunajua una nguvu na mamlaka Baba yetu wa mbinguni. Jina lako lina uwezo, jina lako lina uwezo kubadilisha hali ya watu wa Kenya. Asubuhi ya leo tegemeo letu ni wewe. Icio cikoragwo cio mutharabai-ini gweta muthenya wa umuthi ati ya mwathani matengerera thakame yaku Jehova, matengera mutharabai-ini mwathani ni matheragio na magatuika andu eru mwathani. Ona rucini rwa umuthi Jehova, mehia mothe magikorwo me thiini witu Jehova, maria tungimenya na tutoe mwathani, twoe tuthambire ni tuguthera mwathani, tumbire ngoro njeru mwathani, no twerũire hinya wa Roho Mũtheru thiini witu. Twoe ngoro ingi mwathani, ngoro ina guthuthĩka na kuhera, ngoro mwathani ina kuiturura. Githĩ Hana ndathire mbere yaku mwathani, na eiturura mbere yaku mwathani ukimuhingiria Jehova. Igua mahoya maitu mwathani kuringana na tha ciaku rucini rwa umuthi. Twakuhoya tutherie mwathani, tutue ciũmbe cieru rucini rwa umuthi Jehova. Nitwĩtĩkĩrĩte mehia na mawathe maitu mwathani, nitwĩtĩkĩrĩte mwathani utatariwe mwathani, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota mwathani. Nitwĩtĩkĩrĩte mwathani, nitwĩtĩkĩrĩte rucini rwega ati we nowe ũngĩtũtheria mwathani, we nowe tũkwĩrĩgĩrĩra mwathani, we nowe twĩhĩirie na wetu mwathani, na nĩkĩo twĩnyihĩtie mbere yaku Jehova. Tũgĩkũhoya wamũkĩre igongona rĩa ngoro citũ mwathani, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rucini rwa umuthi, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rucini rwa umuthi. Githĩ ti ũroiga igongona rĩaku mwathani nĩ ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera mwathani? Twahera mbere yaku Jehova, tondũ ũroiga ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera ndũngĩhota kũmĩira mwathani. Nĩ tũramenya twĩyĩrĩte mwathani, tworehe ngoro citũ cithuthĩkĩte mbere yaku. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngoro citũ mwathani, rĩrĩ rĩa ngoro thuthĩku na ĩkahera Jehova, nĩrĩo tworehe mbere yaku Jehova. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega mwathani tũngĩrehe mbere yaku. Githĩ ndũroiga mwathani ndũrabatara ng'ombe mwathani, ona ũngĩhũta mwathani ndũngĩtwĩra. Githĩ ndũroiga atĩ ndũrabatara igongona rĩa njino,
ati Mwathani ũratũra igongona rĩaku Mwathani, nĩ tũkũhe ũgooci na tũhingie mĩhĩtwa yaku kũrĩ we Mwathani, na tũke mbere yaku na ngoro ĩhuthĩkĩte na ĩkahera Mwathani. Tũrohera mbere yaku Jehova, tondũ nowe twĩhĩirie Jehova, we nowe tu twĩhĩirie mũmbi wa igũrũ na thĩ. Twohera nĩ tondũ wa Kenya ĩno itũ Mwathani, twohera nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani, gũtaũkorwo nĩ mehia mekirwo na kũu mbere tũtamoĩ Mwathani. We wonaga maũndũ mothe, we nowe ũrona maũndũ mothe Jehova. Nĩ tuoroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Job Mwathani 22 atĩ Mwathani andũ nĩ magathera, nĩ ũkahera andũ nĩ tondũ wa ũtheru wa moko maitũ. O Mwathani twathera Mwathani, nĩ ũgũtheria thĩ ĩno na ũgũtheria Kenya itũ Jehova. O Mwathani twetherie mbere yaku Jehova. Ithuĩ Mwathani tũkũĩ Mwathani, twohera mehia marĩa makwĩiri Mwathani, tũretĩkĩra mehia mothe marĩa tuoneka, marĩa manekwo Mwathani, tũtherie Mwathani tondũ wao Jehova, tondũ wĩ mwĩhokeku na thakame yaku ĩtũire mũtharaba-inĩ. O Mwathani igongona rĩa ngoro citũ rĩtĩkĩre rĩrĩa thikũ ici mũgwanja Mwathani twariga mbere yaku Mwathani, twarĩrehe mbere yaku Jehova igongona rĩa ngoro citũ, tondũ nĩguo ũroiga Mwathani atĩ ona nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciaku, ona ũngĩhũta ndũngĩtwĩra Mwathani atĩ ũrabatara tũkũhe ũgooci na tũhingie mĩhĩtwa itũ, tũhingie mĩhĩtwa itũ Mwathani, kũrũgama na Kenya ĩno itũ Mwathani, kũrũgama na maũndũ marĩa mothe manekwo tũtoĩ Mwathani. Tũhe ũtaũku na ũmenyo mũthenya wa ũmũthĩ, tũhe ũtaũku wa kũmenya tũrĩhia Mwathani ũguo tũtariĩ, ona arĩa angĩ mehirie no ehia Jehova. Ũtuohere Mwathani na ũmohere Jehova. Kenya ĩno itũ wamĩrora Mwathani, wone yagĩrĩire maitho-inĩ maku Jehova. Ndũkae kũmanina Mwathani, ndũkae gũtũnina Mwathani, tondũ we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ Jehova. Tũiguĩra tha kũringana na matha maku ũrĩa me maingĩ Jehova, mau makorwo marĩ mũtharaba-inĩ gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Tũitũrũra ngoro citũ kũrĩ we Jehova, we Mwathani we nowe twĩhĩirie Jehova, nĩkĩo tuoka mbere yaku Mwathani, twoherete Mwathani, tũitũrũrĩte Mwathani ngoro citũ na mĩoyo itũ, tũkaiga maũndũ marĩa mangĩ kando Mwathani, tũgakora Mwathani nĩ tuoka Jehova, nĩgetha ũtũtuagĩrĩru mbere yaku Jehova, nĩgetha twakũrĩrĩra igũrũ wa Kenya itũ Mwathani. Ũtũigue Mwathani na ũtũhonerie bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa Mwathani na twakwambararia, tondũ we wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai ũiyũire tha Jehova, wĩ Ngai ũiyũire ũtugi Mwathani, wĩ Ngai ũiyũire rwendo rũingĩ thĩinĩ waku. Tũiguĩre tha Jehova, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtĩĩo Mwathani. Tũhe ngoro thuthĩku na iherete Jesũ, tũhe ngoro ciĩnyihĩtie Jehova. Jesus, twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesũ, wĩ Ngai wa ngai ciothe Mwathani, mũthamaki mũnene, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. We watũheire ngoro ici Mwathani, nowe ũngĩhota gũtũruta, ũtũhe ngoro ĩngĩ Mwathani, ngoro ya gũgwĩtigĩra na ĩna gũkwĩnyihĩria, ngoro ĩna ũtaũku na ũmenyo Jehova. Githĩ tiwe ugaga atĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro ĩyo nĩwe wĩkĩraga ũũgĩ thĩinĩ wayo Mwathani? Ĩkĩra ũũgĩ thĩinĩ wa ngoro iria ũgũtũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩkĩra ũũgĩ na ũtaũku thĩinĩ wa ngoro iria ũgũtũhe kwĩmenya Mwathani na gwĩtaũkwo na kwĩnyihia Mwathani, na kũmenya atĩ Mwathani ti atĩ tũrĩega gũkĩra arĩa angĩ Jehova. Tũteithie kwĩnyihia Mwathani, twaitũrũra mbere yaku we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we mwene hinya na ũhoti Jehova, we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Twaitũrũra mbere yaku Jehova, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtuonaga Mwathani. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ Mwathani. Twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũteithie gwĩtaũkwo Mwathani, tũteithie kwĩmenya Jehova. Ĩkĩra ũũgĩ thĩinĩ wa ngoro ici njerũ Jehova, ũtwerũhĩrie hinya waku mũtheru thĩinĩ witũ Mwathani. Tũũndũrĩre gĩkeno kĩa Roho Mũtheru Jehova, na ndũkae gũtweheria mbere yaku Jehova. Nĩ twerira Jehova mbere yaku Jehova, tondũ nowe twĩhĩirie. We worship you Jesus. niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea,
na kubondeka mbele zako Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea Baba, na kubondeka mbele zako katika wokovu. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Pia na viongozi wetu, niumbie moyo safi Baba, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Baba, niumbie moyo mpya, niumbie Baba, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi. Mwambie Mungu wako moyo wa kunyenyekea. Ulianza vyema na Mungu lakini ukaachana na Baba, niumbie asubuhi ya leo, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niko mbele zako Baba, niumbie moyo safi, niko mbele zako Baba, moyo wa kunyenyekea. Niko mlimani mwako Baba, ningeomba unisumie Baba, Baba niumbie asubuhi ya leo Baba, niumbie moyo safi. Nimetamani moyo wa kunyenyekea, unitumie zaidi na kubondeka mbele zako. Nitakaze Baba, niumbie moyo safi, ondoa dhambi zote, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Kwa viongozi wetu, moyo pia watu wako Baba, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Wote waumbie Baba, waumbie mioyo mipya, aumbie mioyo safi, mioyo ya kunyenyekea katika nchi yetu na kubondeka mbele zako. Oh Baba, waumbie mioyo mpya, aumbie mioyo safi, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Viongozi wote, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, moyo wa Baba yetu kunyenyekea, hatuna mwingine na kubondeka mbele zako Baba. We niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Ondoa kiburi ndani yangu Baba, niumbie moyo, ondoa yote, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Roho wako ongezeke ndani yangu, niumbie moyo, ninakupenda Baba, niumbie moyo safi Baba, we moyo wa kunyenyekea katika huduma hii Baba, katika jamii yangu Baba, niumbie moyo, ninakupenda Baba, niumbie moyo safi, oh moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Nikinyenyekea utaonekana Baba, utaonekana ndani yangu. Oh,
Shetani hatapata nafasi ndani yangu. Shetani hataniona Baba yangu. Inua mikono mwambie, oh Baba we, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi. Nimejinua sana Baba, ongezeka ndani yangu Baba, na kubondeka mbele zako. Ukinibariki ninyenyeke moyo, oh Baba, moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Ndani ya viongozi wetu moyo waumbie mioyo mipya, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Pia kwa rais wetu, muumbie moyo mpya, muumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Watumishi wote, muumbie moyo mpya, waumbie moyo safi, mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Hatuna mwingine, waumbie moyo mpya, waumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie Mungu, anza kuomba, mwambie Baba yangu, ninakuomba asubuhi ya leo, mahali ulipo, anza kumwambia Mungu wako. Kama umesimama kwenye pengo kwa ajili ya nchi ya Kenya, ombea viongozi wetu, ambia Mungu aumbie mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zake, na ili akanena na wao viongozi ambao hawana Mungu. Mungu hawezi akawatumia watumishi wote ambao hawana Mungu. Mungu hawezi akanena na wao katika madhabahu. Jamii ambazo hazina Mungu ndani yao, ambia Mungu, kama umesimama kwenye pengo, Baba yetu tunakuomba asubuhi ya leo, tunaomba utumbie mioyo ambayo ya kunyenyekea. Tutakaze Mungu wetu asubuhi ya leo, nena nasi, nena na mioyo yetu. Baba yetu, wewe unaweza. Baba yetu tunakuomba, ongezeka ndani yetu, ongezeka katika hizi familia, ongezeka ndani ya viongozi, ongezeka Baba kwa rais wetu Bwana, ongezeka Baba yetu. Tumekataa shetani, tumekataa na nafasi, hana uwezo na hana mamlaka katika jina la Yesu. Tunatangaza Baba nguvu zako, nena nao Bwana, nena na mioyo yao Baba yetu, nena nao Baba yetu, nena nao Baba yetu asubuhi ya leo, Baba yetu asubuhi ya leo, nena nao Bwana, mioyo ambayo Bwana itabondeka mbele zako, mioyo ambayo itakuinua, mioyo ambayo Bwana, mioyo ambayo Baba yetu itakulilia, itabondeka mbele zako asubuhi ya leo. Baba yetu, majanga yaliyo katika nchi yetu ya Kenya, inaweza kuwa ni dhambi zetu Baba yetu, inaweza kuwa Bwana ni viongozi wetu Bwana, inaweza kuwa ni sisi Baba. Umeokoa, ulituokoa tukabadilika Baba yetu. Tunaomba Baba utubadilishe, tutumie tena Baba yetu, tuko mbele zako Baba yetu. Nena nasi Mwokozi, usikubali shetani akapata nafasi Baba. Tunajua wewe ni moto, tunajua wewe ni moto Baba yetu. Tusamehe, ututakaze Baba yetu. Tunaomba utupe mioyo ya kunyenyekea, kubondeka mbele zako Baba, tukutumikie Baba, wewe tukuinue. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeweza. Asubuhi ya leo Baba tunakuomba,
tuko katika mlimani mwako Baba yetu, ukasikia ombi na dua zetu, ukasikia ombi na dua za huyu mama. Huyu anakulilia kwa ajili ya nchi yetu, huyu mchungaji anakulilia, huyu kijana anakulilia, huyu mtoto anakulilia, huyu kijana anakulilia. Tumekata shetani asipate nafasi, tuondolee majanga yote Baba yetu. Tunajua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye huruma. Tunatubu dhambi na makosa yetu. Jehova Mungu tunakuomba, Katika jina la Yesu. we watomire Jona Nineve Ngai witũ, tondũ ndwenda kũmanĩra ũkĩmaiguĩra tha Ngai rĩrĩa meririre Ngai ũkĩmaiguĩra tha. Nĩtũĩ Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ na ngoro nyingĩ kũrongoragia na mana roho Ngai. Baba nĩ twagũthaitha Ngai ndũkanine njiarwa citũ Baba, nĩ twagũthaitha Ngai tuhurumie Baba yetu asubuhi ya leo. Tumenyenyekea mbele zako, tumenyenyekea katika mlimani mwako Baba yetu. Etu atomire Jona Ngai na rĩrĩa kinyirie ndũmĩrĩri yaku Ngai, ndungata icio ciarira Baba na bũrũri ũcio werira, mekĩra nguo cia makũnia nĩ kwĩrira Ngai ũkĩmaiguĩra tha. Tuhurumie asubuhi ya leo Baba yetu. Inaweza kuwa Bwana tuko na mali lakini hatuna amani, tunaweza kuwa na utajiri lakini hatuna amani yako Baba yetu. Have mercy on us, oh God, forgive us, oh God. Samehe viongozi wetu Baba yetu ambao wanatumia na shetani, tumekataa. Tunatangaza kutoka saa hii Baba yetu, wabadilishe Baba yetu madhabahu zote ambazo wameinua za wachawi na waganga. Tunatangaza hazina nguvu, tunatangaza hazina uwezo. Ribo shekabayano. This morning Jehovah, we speak your power, we speak your power my God, we speak your power in the name of Jesus. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ambaye ulituita Baba yetu asubuhi ya leo. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu. Nekuligi makomete tofuli Ngai, nekulio mwathani warekirie no, nekulio mwathani warekiri na metorire yao, nekuli na ngoro innocent bũrũri ũyũ. Tunakuinua, tunajua wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo tunakuinua Baba yetu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni, mwambie usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
ninakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kanisa lako linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, Baba, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, tunajua tunajua wewe Baba yetu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, nule magokai usiyeshindwa, Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Fungua kinywa chako, anza kumwambia asiyeshindwa. Kama uko mlimani mwa Bwana, anza kumwambia. Hawezi akashindwa, hawezi akashindwa Mungu kubadilisha hali. Ulioramwira niye kuwika rushini rwongo, hawezi akashindwa asubuhi ya leo. Unaweza kutupea roho mpya Baba yetu, unaweza. Unaweza Bwana mambo yote. Unaweza, Unaweza kutugeuzia maisha. unaweza Baba yetu. Unaweza tubadilishia maisha Bwana. Unaweza Baba yetu. Unaweza tuhurumia Bwana. Unaweza ponya nchi yetu Bwana. Mambo yote yanawezekana mbele ya uwepo wako. Hakuna jambo lolote ligumu mbele yako. Wewe ni Mungu uliyeshindwa. Wewe ni Mungu ambaye anagawanyisha bahari. Wewe ni Mungu ambaye ishara zake ni moto. Tunakuenzi Yesu, tunakutukuza ewe Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Hakuna jambo lolote ligumu mbele yako. Tunajua Bwana, wewe ni Mungu ambaye unaweza tupatia hekima. Una Mungu ambaye unaweza tupatia ufunuo. Wewe ni Mungu uliyojaa fadhili, zako ni za milele Bwana Mungu wa rehema. Tunakuenzi Yesu, tunakutukuza, tunanyenyekea mbele zako Mwenyezi. Tunalinua jina lako asubuhi ya leo. Tunaacha yote Bwana, tukuambie kwamba wewe ni Mungu Mwenyezi. Wewe ni Mungu unaweza yote. Wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo ligumu mbele yako. Ni undu uriku Mwathani ungikurema? Ni undu uriku ucio munene muno mbere yaku? Ni undu uriku ucio Jehova? Ni undu uriku ucio ungikurema Mwathani? Ona kirima kiria kinene-ri gikiriki muthenya wa umuthi mbere ya Zerubabeli. Maundu mothe ni mahotekekaga mbere yaku Mwathani. Ona irima iria cionekaga inene, ona maundu maria monekaga me manene, gutiri undu munene mbere yaku Mwathani. Ni gukorwo we niwe uhotaga maundu mothe. Gutiri undu munene mbere yaku Jehova. Nikio twoka mbere yaku twinyihitie, twagutia Mwathani, nigetha wone handu thiini witu Jehova, nigetha tutikanaremwo ni undu wothe thiini wa muhuro wa riua. Ithe tiugite thiini wa maandiko ati no njike undu wothe kuhitukira Kristo uria uheaga hinya. Mwathani, maundu mothe no mahotekeke ungigia guikaro thiini wakwa, ungigia guikaro thiini witu Jesu. Maundu mothe ni mekuhotekeka. Gutire kirima kinene mbere yaku Mumbi wa iguru na thi. Nyumba ya Daudi gutire kindu gigaturema, gutire undu ugatugitira hinya. Ni gukorwo Jehova hamwe na ithue, ni gukorwo Mwathani we hamwe na ithue. Gutire undu ukuremaga Jehova. Nikio twatiganarie moko-ini maku, twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tukerire mehia mothe na mahĩtia maria mangigiria wage handu thiini witu, maria mangigiria wage handu thiini wa mioyo itu. Tugekwira Mwathani, angikorwo ni mehia Jehova, tumbire ngoro ingĩ Jehova, ngoro Mwathani cia kwenyihia na thuthuku mbere yaku, nigetha twitikirike mbere yaku. Ithe tuoiga thiini wa maandiko, ngoro thuthikite na ikahera Jehova. Noguo twahoya muthenya wa umuthi,
Tuhe ngoro ingi Mwathani, ngoro cigũgwĩtĩkĩra wĩta Ngai witũ, ngoro cigũgwĩtĩkĩra wĩta mũmbi igũrũ na thĩ, ngoro cigwĩtĩkĩra thakame yaku yũke tũtherie Mwathani, ngoro cikũiguĩra nginya arĩa angĩ tha, ngoro cia kwĩnyihia, ngoro Mwathani cia gũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatĩra rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩgwĩta Ngai witũ, ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani, nĩ twoimbũra rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũrĩehia Mwathani ona watuona, nĩ twoimbũra rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Mwathani we nowe ũngĩtũtheria, we nowe ũngĩtũmbĩra ngoro ingĩ, we nowe Mwathani ũngĩtũtua ciũmbe njerũ, we nowe ũngĩtũhe ngoro njerũ Mwathani. Mũndũ wothe ndangĩhota gũtũhe ngoro njerũ, ona nginya gũtirĩ ũngĩhota Mwathani, nowe Mwathani wombire ngoro ĩno, niwe ũngĩhota Mwathani, na nĩkĩo twenyihia mbere yaku na twoimbũra mehia maitũ harĩwe Mwathani, nĩgetha ũgĩe handũ thĩinĩ witũ Mwathani. We acknowledge, O God, that we are sinners before your presence, O God. Wash us with hyssop, O Lord, na nĩ tũgũthera mbere yaku Jehova. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku twarĩambararia igũrũ rĩa marĩĩtwa mothe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene Mwathani, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtũgĩruma, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte Jehova. Twagũtĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiuga we nowe Ngai ũrĩa tũkwenda, we nowe tũgũcagũra rĩngĩ na rĩngĩ Mwathani, tondũ Mwathani nĩ watuonirie wendo, na ona mũthenya wa ũmũthĩ tha ciaku cirĩ o mũtharaba-inĩ, atĩ ũrĩa wothe Mwathani ũkerira athi mũtharaba-inĩ agatherio Mwathani. Ĩti wendo mũnene mũno Mwathani watuonirie, wendo waku Mwathani nĩ mũnene ma ũtangĩtarĩrĩka na kanua ka mũndũ, gũtingĩhota Mwathani kũwonania na meciria maitũ kana kanua, no Mwathani nĩ twerehe mbere yaku tũgĩkwĩra Mwathani ũmũkĩre igongona rĩrĩ rĩa ngoro citũ Mwathani, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega Mwathani tũngĩkũhe, ũmũkĩre igongona rĩa ngoro citũ. Nĩguo Mwathani, naye Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu, naye Mungu mbinguni asikiaye maombi tunapoomba, asikia anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Inua mikono yako mwambie Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu, anasikia maombi yetu. Iko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia anajibu, tunapoomba asikia maombi yetu. Asubuhi ya leo tunapoomba asikia anajibu, tunapoomba asikia maombi yetu. Sikiaye maombi atibuye maombi, Bwana mwaminifu asikiaye maombi, Baba yetu ajibuye maombi, Baba mwaminifu. Naye Mungu uko Mungu mbinguni asubuhi ya leo asikiaye maombi yetu, yeye anasikia na anajibu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia anajibu, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asubuhi ya leo asikia anajibu.
anajibu tunapoomba, asikia maombi yetu, asikiaye maombi, ajibuye maombi. Baba mwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye maombi. Yeah. Baba mwaminifu, tunakuinua Mungu wetu. yuko Mungu mbinguni, Wewe unasikia maombi na unajibu. asikiaye maombi yetu. Tunakuinua asubuhi ya leo, Yuko Mungu mbinguni, tunajua unatenda. anajibuye maombi yetu. Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba, asikia, anajibu. Ukiwa kwa hiyo hali ya maombi, endelea kumwambia Mungu wako, endelea kuombea nchi ya Kenya, endelea kuombea jamii, endelea kumwita Mungu wako. Ukiweza tembea pahali ulipo, hata kama uko kazini unaweza omba ukiwa hapo. Inua mikono yako, endelea kumwomba Mungu wako ukimwambia nasikia maombi asubuhi ya leo. Asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia maombi, anajibu. Ninapenda tunapoomba asikia Maombi yetu. Tinapenda kwira Ngai waku rucine rwa mothe ni araigua. Tuote alitoria kujesu. Tuoria kunenene Jesu. Tukobararia Jehova. Twagotea rucine rwa mothe Jesu. Yahotaga Jesu, yahotaga Jesu, yahotaga Jesu, yahotaga Jesu. Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi munene Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona gwitikirika moko-ini maku. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici Mwathani, aya manyitiriire wira uyu ndukae kuhaguka. Mathaa maria mambiriirie ona haha makinyĩtio na tũgĩthiĩ na mbere twĩ moko-inĩ maku. Ngai ndahoya ũtũiguĩrĩre tha, mbanĩrĩria na ithuĩ na ũtũhe hinya na ũhoti nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũkararĩtie ĩgaikara na gĩko, nawe wendaga ĩkorwo ĩrĩ hekarũ yaku. Meciria maitũ nĩ mathogothanĩte magathũka, ngoro citũ igakoma igathugunda o maũndũ ma waganu.
no nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, thikũ iria tũgũkorwo twĩ gũkũ kuma mũthenya wa ira nginya harĩa ũkwenda tũkinyie nĩ guoko gwaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa me gũkũ kĩgongona-inĩ, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa me mwena-inĩ wa YouTube na Facebook ona Theophilus TV. Othe nĩ andũ aku maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rekei tũikare thĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha, na ndiramenya tũthiĩte na channel ĩrĩkũ, no nĩ ngũkĩrorerwo haha tondũ ngwĩciria twĩ live kũndũ guothe, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na ngaria kĩrathimo nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Nĩ wega nĩ tondũ wa David, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ mũkinyĩte, ndĩrenda tũingĩre thimu-inĩ itũ ya mahoya marĩa twĩ namo, na ĩgũkorwo ĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50, ĩgũkorwo ĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50, na tũgũthoma yothe, na harĩa Ngai witũ ekũndeithia no tũgũkinya, na nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 nĩho ngwamba gũthoma, na no tũgũthiĩ maiki ĩno ĩna karũkũngũ, nĩndeherwo spray nĩ ĩranjita mũno. Tũgũthiĩ tũthomete kĩambĩrĩria 1 na Ngai nĩ egũtũteithia. Arĩa twĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa twĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na arĩa othe tũranyitanĩra nao, Ngai witũ amũrathime. Gũthaithana nĩkuo kwama, mahoya nĩmo mama, na rĩrĩa mahoya marekererio andũ nĩ makohoyaga mahoya ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Rĩrĩa andũ matũmwo irĩma-inĩ nĩ mathiĩ irĩma-inĩ, rĩrĩa andũ matũmwo ngurunga-inĩ nĩ mathiĩ ngurunga-inĩ, tondũ Ngai akoragwo arekereirie mũthiro. Kwĩ ruo rũngĩoneka, gwĩ thĩna ũngĩoneka, no thutha wa gũthaithana Ngai nĩ aiguaga na agathikĩrĩria, na Ngai nĩ athengagia ruo rũu. Thutha wa kũngĩoneka mũndũ ũmwe ũgũthaithana, andũ erĩ megũthaithana, na andũ erĩ, atatũ, ana manyitanĩte, Ngai nĩ aiguaga. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai onanĩtie, na tũkamenya kwĩna mbara, no mbara iria ciĩkuo ti cia kũrũo na mwĩrĩ na thakame. Mbara iria ciĩkuo nĩ cia kũrũo na njĩra ya andũ gũthiĩ itũũra rĩa maru, na gwĩtana mũno na gũthaithana mũno, na kwĩra Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo arĩa twĩ gũkũ kanitha-inĩ na arĩa tũranyitanĩra nao,
na aria tuli nao mwena-inĩ wa YouTube, aria tuli nao mwena-inĩ wa Facebook, bũrũri witũ nĩ ũrabatara mahoya, tondũ nĩkuo tũrĩ, nĩkuo tũikaraga, na kwĩna moko tũtekũreka maite thakame. Kwĩna andũ tũtegwĩtĩkĩria moime muoyo mahinda mao matarĩ makinyu. Kwĩruo na kwĩmbara, na nĩ wega mũigue na mũnyite. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ndũmĩrĩri cianyu iria ciothe mũtũtũmĩire cia audio, cia mabuku, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Iroto cioneki iria Ngai witũ amũguũrĩirie nĩ ciama, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 50. Ndiĩkoragwo ngĩingĩra mahoya-inĩ ma rũciinĩ kiumia gĩkĩ, tondũ twĩkoragwo twĩ gũkũ. Nĩ ndĩgeragia gũkinya tene, tondũ ona toro wa ithayo mũini wa rwĩmbo ire ndũkona kĩndũ, ona ndakoma ndirĩ kĩndũ nguona. Ũguo nĩ ngwĩrutanĩria mũno, no rĩngĩ ndigĩkoragwo ndĩrĩ o toro. Mĩnoga no mĩingĩ, wĩra no mũingĩ, na maũndũ mothe no megũthiĩ wega ũrĩa Ngai abangĩte. Ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 50, kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 49, kĩrĩkĩrĩro nĩho Jakubu ahurũkĩire. Jakubu agĩkoma. Maandĩko moigaga agĩthuna magũrũ, akĩhurũkĩra ũhoro. Nĩguo maandĩko moigaga, no hau tiho tũkĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga na agĩturanĩrwo na arĩa manakua na agĩthenga. Jakubu nĩ athenga. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ Jusufu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jusufu agĩkĩĩgũithia ũthiũ-inĩ wa ithe, akĩrĩrĩra ho, ona akĩmũmumunya. Jakubu agĩcakaĩra ithe. No ririkana ithe wa Jusufu niwe warĩ mũrathime, niwe wetĩtwo Isiraeli, niwe ũtũmĩte hinya ũyũ wothe wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai wonekane, tondũ ithuothe twaragia ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Na tũtigũthoma na ihenya, tũtirĩ na ihenya. Kana mwena handũ mũgũthiaga? Ngai arokĩgocwo. Jusufu akĩĩgũithia ũthiũ-inĩ wa ithe, akĩrĩrĩra ho, ona akĩmũmumunya. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kerĩ, agĩcoka agĩatha athondekani arĩa marĩ ndungata ciake mathondeke mwĩrĩ wa ithe na mũthaiga wao wa kũgiria ũbuthe. Nao athondekani acio magĩgĩthondeka, rũu nĩ rũgano tũthomete wega, nĩ tũthomithĩtio wega nĩ Reverend Lecho. Agĩgĩthondeka Isiraeli oro ũguo na mũthaiga ũcio wao. Magĩkĩhingia matukũ 40, nĩ ũndũ nĩmo mahingagio nĩ ũndũ wa ũthondeki ũcio. Nao andũ a Misiri makĩmũrĩrĩra matukũ 70. Maya macakaya ma tene anga nĩ maraihagio mũno, tondũ mũthaiga ũngĩgathondekwo thikũ 40, warĩka athondekwo na mũthaiga ũcio, gũcoke ningĩ gũtuĩke nĩ arĩrĩrwo thikũ ingĩ 70. Icio nĩ thikũ hakuhĩ 120. Na tũtiũĩ tũmatukũ tũngĩ tũrĩa twĩ hau ũguo rĩngĩ tũtakĩrĩ tũtare, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Namo matukũ ma kũmũrĩrĩra mathira, Jusufu agĩkĩaria na andũ a nyũmba ya Firaũni, akĩmera atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ inyuĩ-rĩ, ndamũthaitha mũkamenyithie Firaũni atĩ baba
niehĩtithirie akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu ngirie gũkua, na rĩrĩ mbĩrĩra-inĩ yakwa ĩrĩa ndĩyenjeire bũrũri wa Kanani noyo ũgathika. Rĩu ndagũthaitha njĩtĩkĩria nyambe ngathike Awa, nĩngũcoka njũke. Ũyũ arĩ mũruti wa wĩra mũũgĩ, ndarĩ mũruti wa wĩra kĩrimũ. Nĩahoyaga rũtha kũrĩ mwathi wake, kũrĩ mũnene wake, na hau andũ aingĩ nĩtũgũagĩra. Andũ aingĩ mekaga maũndũ mehithĩte, matihoyaga marũtha ona magĩthiĩ kũndũ. Ona rĩrĩa ndĩnao wĩra-inĩ noguo mahana. Ũguo ti athĩki, mekaga ũrĩa mũndũ eciria. Mũndũ okĩra gwĩciria gũthiĩ kũgeithia tata wao agathiĩ akamũgeithia, tondũ ndarorio kwa wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Jusufu nĩarĩ na roho wa kwĩhokeka, na nĩarĩ na roho wa kwĩnyihia, nĩarĩ na roho wa wathĩki. Rũtha rugaga wathĩki na kwĩnyihia na gũtaũkwo nĩ ũrĩa ũrĩka. Mũndũ gwĩtwo Isiraeli nĩehĩtĩte na koigithia mũriũ mwĩhĩtwa, na ũririkane Jusufu tiwe warĩ mũkũrũ, no nĩwe woigithĩtio mwĩhĩtwa wa gũthika ithe, tondũ ona atarĩ mũkũrũ nĩarĩ mũgima meciria. Nĩ kũrĩ ciana ciĩhokagĩrwo indo nĩ aciari, na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mehokerwo indo ũkona nĩ mekũnyarira rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ kana ciana iria ingĩ. No Jusufu ndarĩ mũkoroku maũndũ-inĩ marĩa mothe arĩ namo, na nĩarĩ na maũndũ mena hinya na maũndũ mena ũhoti. Agĩtĩkĩrio, akiuga etĩkĩrio ambe athiĩ agathike ithe, na akiuga nĩegũcoka acoke wĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Firaũni agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũgathike thoguo o ta ũguo akwĩhĩtithirie. Jusufu agĩkĩambata agĩthiĩ gũthika ithe, nacio ndungata cia Firaũni ciothe ikĩambatania na Jusufu na athuri a nyũmba ya Firaũni na athuri othe a bũrũri wa Misiri. Verse 8, na andũ othe a nyũmba ya Jusufu na ariũ a ithe, ona andũ a nyũmba ya ithe, no twana twiki na mbũri ciao na ng'ombe ciatigirwo kũu bũrũri wa Gozeni. Ciana hĩndĩ ĩyo itiathiaga mathiko ngũgĩciria, kwĩcia nĩo magĩtigirwo magĩkĩrora ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Mbũri twerũ itiathire, nĩo matigirwo matũũra maya marĩ matũgĩru mũno, tondũ marĩ matũũra merĩ marĩa Isiraeli athurĩirwo nĩ mũriũ kana marĩa mathurĩte, metagwo Ramasese na Goseni. Nĩo matigirwo Goseni, ciana nĩcio ciatigirwo Gozeni, na mbũri ciao na ng'ombe ciao nĩo matigirwo kũu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, agĩkĩambatania na andũ mahaicĩte makari na mbarathi me gĩkundi kĩnene mũno. Maya marĩ mathiko manene, tondũ nĩtuonaga mathiko nĩ ta mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ mathiko mekagĩrĩrwo mũno, kũrĩ mathiko matekagĩrĩrwo mũno, kũrĩ o mathiko mũthiaga mũkoiga mathiko macio moima manene mũno. Mũndũ ũcio nĩ aroĩkaine. Ngari iria ciuma kũu, ũguo nĩguo Isiraeli athikirwo. Na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩarekereirie andũ a mwake, nĩguo maandĩko moigaga, mathiĩ magathikithie mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ithe. Mwathani arogocwo mũno. Tũrorete gũkinya harĩa ndĩrenda tũkinye. Ndĩra highlight ũguo nĩgetha ũthiĩ ũkĩũhĩgaga na ũkĩmenyaga. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, na rĩrĩ makinya kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano gĩa Atadi,
mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan makĩrĩra kĩrĩro kĩnene ho. Nake Jusufu agĩgĩathana atĩ ithe arĩrĩrwo mĩthenya 7. Ningĩ nĩmongerera mĩthenya ĩngĩ 7. Bwana asifiwe sana. Ũguo thikũ no irongerereka. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga 11, na rĩrĩ Akanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia Amisiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Tareke tuge ameni. Akanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia Amisiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa. Na rĩrĩ Akanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia Amisiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Twĩna ũndũ wa gũtũiguithia kĩeha, tondũ maũndũ marĩa me maitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ makuĩte. Na ndiũĩ kana nĩ mũkũnyita wega. Maũndũ marĩa me mwĩhoko-inĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ mathirĩte. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ mo ũhoti witũ nĩ mathengete. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ mo mogi ũgĩ witũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũgathenga. Ũmenyo witũ ũgathenga. Nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na maithori maya nĩ matũkinyĩrĩire, na ruo rũrũ nĩ rũtũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩro gĩkĩ kĩaiguithirie Amisiri ruo, no ririkana Isiraeli ndarĩ Mũmisiri. Makĩigua ruo, na ruo rũu rũkĩonekana na rũkĩmenyekana. Gũkĩmenyekana kwĩ mũndũ wa bata ũhurũkĩte, kwĩ mũndũ wa bata ũkuĩte. Na ruo rũrũ na kĩrĩro gĩkĩ gĩkĩneneha mũno. Jusufu akĩrũthĩrĩria andũ arĩa mararĩrĩra ithe, akĩrũthĩrĩria ũrĩa andũ mahana, akiuga ithe nĩongererwo matukũ mangĩ ma kũrĩrĩrwo thikũ 7. Mwĩhoko witũ nĩ ũkuĩte. Thayũ witũ nĩ wagĩte. Gĩkeno gitũ ti gĩkinyanĩru. Ũguo twĩ ihinda-inĩ rĩa gũcakaya ta ũrĩa Isiraeli acakaĩirwo. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ruo ta rũrĩa rwaiguirwo nĩ ariũ a Isiraeli. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩeha, na twĩ handũ tũkinyĩte tũgaikara twĩ handũ hamwe tũkorania ũũ nĩ atĩa.
nginya handu haria macakayagira andu aya hagituo ritwa hagetwo Abeli Mizraimu. Ino niyo Abeli Mizraimu itu nigetha tucakae, nigetha turirire Ngai, nigetha tuthaithe Ngai, tondu mwihoko witu ni muthiru, tondu thayu witu ni muthiru. Kieha maundu matukanu nimo maingi thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Mwihoko witu urari igongona-ini cia Ngai nikuo kuroraganirwo. Mwihoko witu urari thirikari-ini iria twathurite ni imwe ya aria matunyaririte na aria maiguithitie andu ruo muno. Gikeno gitu ni githiru. Mwihoko witu urari hari andu, mwihoko witu urari hari magavana, urari hari maseneta, urari hari ma MP, no ni muthiru. Riu ni gutangathira bururi wa Kenya na uigue no nyite. Twi handu hetagwo Abeli Mizraimu, haria hacakairwo Israeli, mundu umwe wa aria mendetwo ni Ngai muno ona umuthi. Mundu umwe wa aria matiyikite ni Ngai muno. Twaingira thiini wa ruriri-ini rwitu, uhoi wa mihianano no ruti wa magongona matari na kiguni ukongerereka muno. Aheani akirira makegarura na makagaruruka, magatuika aheani airira cia mburi na ndegwa. Ciana nyinyi ni igaruritwo, anake anyinyi ni magaruritwo, airitu ni magaruritwo, athuri akuru ni magaruritwo. Twi handu-ini ha gucakaya, na riria mundu aracakaya akoragwo na ruo, akoragwo na thina, tondu ni akoragwo na kieha kia uria uthiite. Ithui kiria gitu githiite ni mwihoko, kiria gitu githiite ni gikeno, kiria gitu githiite ni utonga witu, thigino itu ni kwanangikira thi. Na hana kinya hau uici ni wongererekaga, uragani ni wongererekaga, mbugiririo ni yongererekaga. Uguo ni ihinda ria kwariria andu a bururi wa Kenya, ni ihinda ria guthaitha Ngai, ni ihinda ria gutengera ngurunga-ini, ni ihinda ria gutengera nyumba-ini cia mahoya, ni ihinda ria thuri guthaithana, ni ihinda ria atumia guthaithana, ni ihinda ria kuhera mawihia na mawaganu maitu. Twire Ngai witu aturirikane na atuhotanire muno. Bwana asifiwe sana. Tuigana thauti nene Abeli Mizraimu. Bwana asifiwe sana. Ni handu ha kuririrwo, ni handu ha guthaithanirwo, ni handu ha gwitanira, na ni handu haraitĩka maithori makoneka. Ni handu haroneka hena kieha, tondu niho harugama na niho habatithio, ni tondu wa maithori maria maitĩtwo ni andu aya macakayagira mundu gwitwo Jusufu. Bwana asifiwe sana. Uguo ndirenda kuga twi itura-ini ria ruo, twi bururi-ini wa ruo, no ni tukuma ruo-ini ruru, ni tukuma itura-ini riri ria ruo, ni tukuma itura-ini riri ria mathina. Wona twetikira gwitaukwo na kwimenya, tumenye riri ni ihinda ritu ria kuririra bururi witu, ria gucakaira bururi witu, ria guthaithanirira bururi witu,
ria kuhera mawihia na mawaganu maitu twirirwo twaciarirwo na waganu na twaheo example njega muno ni mundu gwitwo pastor uria gutungataga uhoro wa David no nducio wekira ngoro yakwa hinya aciarirwo waganu-ini na nikio na kuraga na gutiari thina ona kuoya mukawene gutiari thina tondu waganu ucio ni warurumukaga thiini wake mehia macio ni mambururukaga thiini wake. Bwana asifiwe sana. No thutha wa guthaithana Ngai ni atheragia meciria ma mundu, Ngai ni atheragia ngoro ya mundu, Ngai ni atheragia mikire ya mundu ya maundu na Ngai akaigua tha. Ndungieciririe mundu gwitwo Daudi ni egwathana ringi tondu wa kuragana na ni tondu wa guita thakame na ni tondu wa ihitia ringi ria umaraya na utharia. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa kwimenya na gwitaukwo Ngai witu akimuhe ihinda ringi. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ itũra-inĩ rĩrĩ tũrĩ riretwo Abeli Mizraimu nĩ rĩa kĩeha, nĩ rĩa mĩtangĩko, nĩ rĩa mathĩna, no nĩ tũkũriuma. Na tũkũriuma atĩa? Tũkũriuma atĩa itũra rĩrĩ? Tondũ rĩrĩ Jakubu no arĩthikwo. Na akuire ni ekire atia? Andũ arĩa megũtũra haha marĩraga, andũ arĩa megũtũra haha macakayaga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa megũtũra haha moigaga nĩ tũkuĩrĩirwo. Andũ arĩa matigũtũra haha macakayaga na matigũtũra haha marĩraga na matigũtũra haha na kĩeha, nĩ tũbatiĩ nĩ tume kĩeha-inĩ kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũbatiĩ nĩ tume maithori-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Nĩ tũbatiĩ nĩ tume ũndũ-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tũmenye nĩ Ngai ũrekereirie bũrũri. Kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria andũ na njĩra ya wathani mũthũku kana wathani mwega. No ekaga ũguo nĩkĩ? Akienda kĩrĩndĩ gĩothe kĩgĩe na maithori, kĩmũhũgũkĩre, kĩhere mawĩhia na mawaganu mao na kĩmũthaithe. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa makuĩte nĩ makuĩte, maũndũ marĩa mathũkĩte nĩ mathũkĩte, no mahoya matithatĩtio tondũ tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgirio kũhoya. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũrakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũigagĩrwo thigari kũrĩa irangĩre kanitha ithikĩrĩrio rĩa mũroiga tondũ wathani ũrorete ta hĩndĩ ya Moi. Gũtirĩ kũrakinyĩrĩra hĩndĩ ya mwakorwo mũrĩ andũ atano mũgĩcea kiugo kĩa Ngai mũkanyitwo mũkerwo mũracuka itonga na mũthamaki. No hĩndĩ ĩyo nĩ gũkinya. No twathaitha Ngai na twahoya Ngai ũrĩa we, Ngai nĩ ekuohora bũrũri ũyũ. Ngai nĩ egũtuohora matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai nĩ egũtuohora ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye we nĩwe ũracakaĩra Isiraeli. Na Isiraeli witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko witũ ũrĩa tũtunyũkithĩtio. Isiraeli witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩrĩa andũ matunyũkithĩtio. Mũtũrĩre wa andũ nĩ mũritũ. No tondũ nĩ tũkinyĩte handũ haha haretwo Abeli Mizraimu, ruo rũtarĩ ruoneka, maũndũ matarĩ maiguĩka, thĩna ũtarĩ wonwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mũraini wa 12, take tũcoke hanini thutha thĩinĩ wa mũraini wa 11. Na rĩrĩ Akaanani arĩa matũraga bũrũri ũcio
mona kiriro kiu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, he, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia Amisiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, nao ariũ a Jakubu magĩkĩmwĩka o ta ũrĩa amathire. 13, nĩ gũkorwo nĩ mamũkuire makĩmũtwara bũrũri wa Kanani, magĩkĩmũthika ngurunga-inĩ ĩyo yang'ethanĩire na Mamure, gĩthaka-inĩ kĩa Makipela, o ĩyo Iburahĩmu agũranĩirie na gĩthaka kĩu harĩ Efironi ũcio Mũhiti, nĩguo ituĩke handũ hake ha gũthikanaga. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ a othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ marorania, nĩ andũ marerana, nĩ ihĩ cia Isiraeli irerana na iracira, tondũ mwana ũyũ tũtiamwĩkĩte wega rĩ, na baba ũrĩa hihi ũratũnyitithanĩtie nĩ akua rĩ, na nĩ athikwo rĩ, ekwa gũtũgera ngero kana atuĩke ũru. Bwana asifiwe sana. No Jusufu ndarĩ na ngoro ĩyo, ndarĩ na meciria macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩaria ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Mũndũ ũyũ witũ nĩ egũitĩka gũtũthũra, ahota gũtũgera ngero, ahota kwĩrĩhĩria, ahota gũtũthinĩkania, tondũ mũciari ũrĩa ũratũnyitithanĩtie nĩ akua. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tondũ mũciari ũrĩa ũratũnyitithanĩtie nĩ eka atĩa? Ahota kwĩrĩhĩria ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Ngai witũ nĩ atũririkane, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atongoria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩciranĩria ũru, rĩrĩ ti ihinda rĩa macindano marĩa mũrĩ thĩinĩ wa mũmotonga na no mũnene na no ũroiga. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa bũrũri ũgĩe thayũ, bũrũri ũgĩe gĩkeno, tondũ ona ariũ a ithe wa Jusufu mona nĩ mathika ithe, mathire makĩaragia o ta andũ a kawaida, mathire makĩaragia o ta andũ arĩa angĩ, na makĩambĩrĩria kũririkana mawĩko marĩa mekĩte Jusufu marĩ moru, na makĩambĩrĩria kuona ũyũ mũrũ wa ithe witũ nĩ ekwĩrĩhĩria. Roho wa kwĩrĩhĩria tũtikũwenda bũrũri-inĩ. Roho wa kwĩrĩhĩria bũrũri-inĩ tũtiraũbatara. Rutai wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai, rutai wĩra ũrĩa mũthurĩirwo, ũkĩmenyaga ũcio ũrerĩhĩria ndarĩ ithenya-inĩ rĩu ũrĩ, nĩ arathengire. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ wabici. We nĩwe wĩ wabici. Bwana asifiwe sana. Ariũ a Jusufu onao makĩrana, ithuĩ nĩ tũremenya na nĩ tũretaũkwo. Ona Jusufu atwarwo mathiko nĩ mbũtũ ya mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, ihĩ cia ithe nĩ ciamenyaga, na mathiko maya ma baba mokĩtwo ũguo nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu.
brother itu. Ithuĩ tũtirĩ handũ tũĩka kana tiguo? Ithuĩ tũtirĩ handũ tũĩka? Ithuĩ tũtirĩ handũ tũĩkaine. Makari maya mothe mũrona mokĩte gũthika baba. Irio ici ciothe mũrona mũkĩrĩa. Hinya ũyũ wothe nĩ wa our brother Yusufu. Ona we githĩ to ũngĩeciririe nĩwe watigara kũgerwo ngero. Ũguo makĩhũndũka makĩrana, mũndũ ũyũ tũtiamwĩkĩte wega. Mũndũ ũyũ tũtiamwĩkĩte maũndũ mega. Mũndũ ũyũ nĩtwacirĩire kũmũraga, nĩ kũmwendia twamwendirie. Mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ twathire tũkĩhenia aciari aitũ, tũkĩmera mũrũguo nĩ arĩo nĩ nyamũ. Na mũndũ ũyũ no kũgacĩra aragacĩra. Ũguo thĩinĩ wa Yusufu o magĩtua cira na makĩona roho wa kwĩrĩhĩria. Na mona roho wa kwĩrĩhĩria, Bwana asifiwe sana, Mwathani arogocwo, makĩona ti therũ mũndũ ũyũ nĩ egũtuĩka ũru, mũndũ ũyũ nĩ egũtũthũra, mũndũ ũyũ nĩ egũtũgera ngero. Thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai wa ũtongoria, tiga kũruta wĩra na ngoro ĩhithĩte, tiga kũruta wĩra na ngoro ya ũhinga, ruta wĩra na ngoro yumĩranĩte na Ngai, ruta wĩra na ngoro ĩiguithanĩtie na Ngai, ũtekũruta wĩra na meciria mathũku ma kwĩrĩhĩria, tondũ nĩ ũgwati. Mwathani arogocwo. Makĩona nĩ egũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa mamwĩkĩte. Ũguo nĩguo Yusufu ahana. Rekei tũthome tũigue thĩinĩ wa raini ya 16. Magĩkĩrekeria Yusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ: thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Yusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti therũ nĩ magwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Yusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. Ugai ameni. Mũndũ ũrecuka nĩ mũndũ mũru mũno. Mũndũ ũrecuka nĩ mũndũ mũru mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Magĩetha mũndũ mũgima makĩmũtũma kũrĩ Yusufu. Makĩmwĩra nĩtwĩrirĩirie gũgũtũma kũrĩ mũrũ wa maitũ, tũmũririkanie maũndũ marĩa baba aragia rĩrĩa arĩ muoyo, tũmũririkanie maũndũ marĩa baba aragia atanakua. Na maũndũ marĩa Jakubu aragia nĩ marĩkũ? Atĩ kirĩra ariũ a ithe a thoguo, kirĩra ariũ a thoguo, mohere, marekere. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũngĩaga kũrekanĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa arĩa marĩ mbere na arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ na arĩa marĩ ho rĩu, tũtingĩthiĩ mbere. Bũrũri ũngĩaga gũkiranĩrwo na andũ mangĩaga gũkiranĩra, kũrekanĩra na kuohanĩra, gũtirĩ ikinya tũngĩkinya. Bũrũri ũngĩaga gũtheranĩra andũ meciria, maũndũ matingĩikara ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ thiĩ imwĩre Yusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao. Kũhĩtia nĩ mahĩtirie, kwĩhia nĩ mehirie, no thiĩ ũmakirĩre. Atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona inyuĩ mũtirĩ atheru, ti inyuĩ araika gũkĩra ariũ a Jakubu. No manyitĩte mũrũ wa ithe na makenda kũmwendia na kũmũneana.
no manyitĩte Jusufu na makerirĩria kũmwĩka ũru. No ithe agĩkua atigire upatanisho katikati yao, magĩtiga manyitithanio na njĩra ya Jusufu kwarĩrio. Ithuothe tũrĩ andũ a mũthuri ũmwe wĩtagwo Kenya, mũtumia ũmwe wĩtagwo Kenya, tũtikwenda ngarari gatagatĩ-inĩ kanyu, tũtikwenda kwaga ũiguano gatagatĩ-inĩ kanyu. Kirĩrai arĩa mararĩ wabici mbere, kirĩrai, Bwana asifiwe sana, arĩa me wabici-inĩ ona rĩu. Aranĩriai ta ariũ a Isiraeli na magĩetha mediator, makĩmũtũma kũrĩ Jusufu. Thiĩ mũririkanie maũndũ marĩa baba aragia e muoyo. Thiĩ mũririkanie ciĩrĩro iria erĩirwo nĩ baba kana iria erĩire baba. Thiĩ mũririkanie maũndũ marĩa erirwo nĩ baba, na kwanja haha menye nginya meĩta ndungata cia Ngai. Ũguo andũ aya nĩ agũu thĩ. No hĩndĩ ĩyo makĩendia Jusufu mationaga ta marĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiĩ mũmwĩre atũrekere ithuĩ ndungata cia Ngai. Ũndũ ũyũ ũngenagia mũno ona rĩrĩa ngwĩciragia. Ithuĩ ndungata cia Ngai, baba witũ atanakua nĩ oigĩte ũtũrekere, tondũ nĩ monaga Jusufu nĩ mũndũ wĩna hinya, nĩ mũndũ wĩna ũhoti, na no eke ũrĩa ekwe. Bwana asifiwe sana. No eke ũrĩa gwĩka atĩa? Ihoya rĩao nĩ matikae gũthũrwo nĩ mũrũ wa ithe wao, matikae gũikio nja nĩ Jusufu tondũ arĩ na ũhoti. Ndakae kũririkana maũndũ marĩa ekirwo nĩ aya maciaranĩirwo nao. Ithuĩ nĩ tũraikara tũkaririkana handũ twatindĩkirwo. Nĩ tũraikara tũkaririkana handũ twaikirio. No tũrerwo tũriganĩrwo nĩ maũndũ maya mothe, tũrerwo tũriganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ wothe nĩgetha tũhote gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũhote kũhoya, na hĩndĩ ĩyo handũ haha tũrahoera Ngai, handũ haha tũrathaithĩra Ngai nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makĩrekia mũndũ akamũhe ũhoro ũrĩa ithe atigire athana atanakua. Ithuĩ twĩrĩirwo thayũ nĩguo tũthingatĩte. Tũtierĩtwo ng'aragu, tũtierĩirwo kĩeha, tũtiataranĩirio. Bwana asifiwe sana. Hamwe na andũ arĩa marathĩnĩka, ithuĩ twatarĩtwo harĩ andũ a gĩkeno tondũ twĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega kũririkania Jusufu, nĩ wega kũririkania anene, nĩ wega kũririkania atongoria. Ngai ũyũ waikaririe Jakubu matukũ make magĩkinya ma kũhurũka arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũyũ ũratungatwo nĩ Jusufu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wa andũ mareĩta ndungata cia Ngai watho ũguo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũyũ wa andũ aya marathaithana na aya marahinyĩrĩrĩka na arĩa marahinyanĩrĩria na arĩa marahinyĩrĩrio arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio ndacenje na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa tha. Ngai ũcio ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu. Ngai rĩu nĩ atiga gũtuĩka wa Jakubu, atuĩka wa Jusufu na ihĩĩ cia ithe, tondũ Jakubu nĩ akĩhurũka, tondũ Jakubu nĩ agĩkoma,
nathi ataranĩrio hamwe na arĩa manakoma na arĩa manakua, nathi athikwo mbĩrĩra-inĩ iria ciagũrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Maũndũ marĩa makuĩte na marĩa mathũkĩte rekei tũriganĩrwo nĩmo. Twĩre Ngai moko-inĩ maitũ nĩ mambararĩte nĩgetha mamũkĩre maũndũ mangĩ merũ. Moko maitũ nĩ tũmaroretie na igũrũ kũrĩ we Mwathani nĩgetha twamũkĩre maũndũ mangĩ mena hinya. Kwaya gũkorwo nĩ twĩrĩirwo ciĩrĩro, na kĩrĩro gĩgĩkahandwo na kĩmere na gĩkinyanĩre nĩ gũkoragwo na thĩna, nĩ gũkoragwo na ihinda. Ona mbembe ndũhandaga na ũkagetha rũciũ. Nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa kũharĩrĩria mũgũnda, nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa gũita thumu, na nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa kũhanda. Na mbembe ĩyo no ĩrĩmagĩrwo na ĩgaikĩrio thumu, yaga mũndũ wa gũka kũmĩkinya ta iria citũ kũrĩa itũra rĩa Mũnjeme gũcigũithia ciothe, ĩgakũra na ũkagetha. Gũkirĩrĩria nĩ kũrabatarania thĩinĩ witũ, no nĩ tũkorwo tũthaithĩte Ngai atũhe gũkirĩrĩria, tondũ mũndũ ndakiragĩrĩria. Ta rĩu aya githĩ ndũigua nĩ gũcoka maracoka, no me barabara nĩ mambĩrĩria rũga. Na tondũ twacoka kũrĩa rĩ, ũririkane kũrĩa Ramasese, ũririkane kũrĩa Goseni, twaheirwo na ũndũ wa mũrũ wa maitũ, na tũtiũĩ ũrĩa areciria, na tũtiũĩ ũrĩa arabanga, na tũtiũĩ ũrĩa are. Bwana asifiwe sana. No nao makĩmũrekeria mũndũ, makĩmũtũmanĩra, makĩmwĩra aririkane ũrĩa baba wao oigĩte. Baba nĩ oigĩte ũtũkirĩre ona okorwo twehĩtie nĩ tondũ wa ũtũrĩka. Baba nĩ oigĩte ũtũrekere ona okorwo waganu witũ warĩ wa ũtũrĩka. Baba nĩ oigĩte ũkirĩrĩrie tu mawathe maitũ mothe. Mwathani arogocwo. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũndũ akĩenda kuoherwo na ta mũndũ akĩenda kũrekerwo nĩ enyihagia mũno. Bwana asifiwe sana. Ona mĩario ĩrĩa yaragio nĩ mũndũ ũrenda kũhoya msamaha no umake. Nĩ mĩario mĩritũ, nĩ mĩario ya ũgĩ, nĩ mĩario ya ũmenyo, tondũ mũndũ ũcio nĩ eharĩirie kũhoya msamaha. No mũndũ tarahoya msamaha kana mũndũ ũtanyihaga, oigaga ũrĩa kũrĩka atĩa, ũrĩa kũrĩhana kana ũrĩa kũrĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aya ũmenye nĩ gũcoka rĩu maracoka, no meciria nĩ maingĩra brother-inĩ cia Jusufu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14 na 15. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe nĩgetha ũnyite wega, agĩcoka Misiri we mwene ona ariũ a ithe, ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu, Bwana asifiwe sana, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Jusufu ũrĩa wĩ wathani-inĩ ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa gwĩka atĩa? Ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria, ona ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria. Mũndũ wothe wĩ wathani-inĩ, mũndũ wothe wĩ wabici anyitĩrĩire, ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, ti ihinda rĩa gũthũra mũndũ tondũ nĩ wa mũhĩrĩga ũyũ, kana nĩ kabira ĩno kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ihinda rĩa andũ kũnyitana na mathaithe Ngai na tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ egũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire
akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao. Mwathani arogocwo. Tambararia guoko gwaku ũikarĩte o hau thĩ kuo rĩo, uge ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao. Uga na hinya. Uga thutha wakwa, ndagũthaitha Jehova Jire ũngirĩre waganu wakwa, ũndekere mawĩhia makwa, ũndekere mawaganu makwa, na arĩa othe njarĩtie ũũru wao Ngai nĩ ndamarekera, onao mandekere. Ruo rũrĩa ndĩraigua ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai rũthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ magwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩitĩka kũrĩra Maria nake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrarĩra githĩ ndakuoheire? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrarĩra githĩ ndakuohera? Githĩ ndarekia maũndũ marĩa ima namo? Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Bwana asifiwe sana. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome hamwe, uge thutha wakwa. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, karĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ rĩ, kamũra-inĩ ga 20, inyuĩ rĩ, mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene, ona ciana cianyu, agĩkĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Bwana asifiwe sana. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, nona ta gũkuoneka Jusufu Kenya. Tamuria, nona ta gũkuoneka Jusufu kweli? Bwana asifiwe sana. Takĩũrie na ngoro yaku, nyurona ta gũkuoneka Jusufu. Tondũ rĩrĩ, amera we tiwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Nga, na akĩuga na mũgambo mũnene, nĩ ndĩmũheaga irio cia kũrĩa, ciana cianyu nĩ ngũcirora wega, nacio no ndĩciheaga irio. No akĩmaririkania, tondũ inyuĩ mwacirĩire kũnjĩka ũũru, Bwana asifiwe sana, mwacirĩire kũngera ngero, no nake Ngai acirĩire kũnjĩka maũndũ mega. Ngai acirĩire maũndũ mega mohonokio. Ngai acirĩire maũndũ mega maniĩ ndũre muoyo. Ngai acirĩte na akarĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ngamũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niĩ nĩ niĩ ngamũheaga maĩ ma kũnyua. Nĩ niĩ ngamũheaga irio cia kũrĩa. Mwathani arogocwo. Inyuĩ hamwe na ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria wega na akĩmarĩria ndeto. Ndeto kĩ? Ndeto njega nĩcio irabatarania makanitha-inĩ,
ndeto njega nĩ cirabatarania matũũra-inĩ, ndeto njega cia thayũ nĩ cirabatarania bũrũri-inĩ, ndeto njega cia gĩkeno nĩ cirabatarania handũ hothe harĩ na mũndũ, no nĩ kuoneke Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa mwĩtĩo, uga mwĩtĩo. Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa kwĩgana. Bwana asifiwe sana. Uga kwĩgana. Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa maheni. Tondũ rũrĩmĩ rwa maheni nĩruo rũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ rwa maheni rũtitongoragia. Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa kĩ? Rwa maheni. Mwathani arogocwo. Jusufu ũraria ndeto cia ũhoreri. Nao ariũ a ithe makĩmenya twendaga kũũraga mũthamaki, twendaga kũũraga ũteithio witũ, twendaga kũnina. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtangĩthi, kĩndũ gĩtangĩthira. Mwathani arogocwo. Akĩmarĩria ndeto njega na akĩmerĩra ciĩrĩro cia ma atĩ nĩ ndĩmũheaga irio inyuĩ, nĩ ndĩmũroraga hamwe na ciana cianyu, nĩ ndĩtũmaga maũndũ manyu magacĩre, na ndamahenirie. Kana amahenirie? Bwana asifiwe sana. Na nĩ atũrire na andũ acio hakuhĩ mĩaka 110 nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ tũgũthoma. Na mĩaka 110 ũikarĩte na mũndũ wĩna mwana wa mĩaka 2 akaheo irio nĩ mũndũ wĩna mĩaka 70 hihi 60 hau, agĩkinya 110 githĩ mũndũ ũcio ti mũgima? Ũguo mũndũ ũyũ amarerire na akĩrera ciana ciao, agĩtigĩrĩra ona cio nĩ ciagimara. Ithuĩ tũtirenda kũrera ciana cia arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũtirenda kũrera ciana iria ciarĩtwo bũrũri-inĩ, tũrenda gũciũnũha. Tũtirenda kũrera andũ matuĩke andũ agima, tũrenda kũmahatĩrĩria nĩgetha ciana citũ ikorwo no cio irathana. Ngai arothororokania mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Meciria mothe mathũku mathugundĩtwo nĩ mũndũ Ngai aromathengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Jusufu akĩmahoreria na akĩmarĩria ndeto njega na akĩmahonokia nĩgetha matũũre muoyo. Ũmũthĩ nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩhonokia rũrĩrĩ, nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩhonokia bũrũri, nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩhonokia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ arĩa mekuo nĩ kũhatĩrĩria marahatĩrĩria rũrĩrĩ, andũ arĩa mekuo nĩ kũhatĩrĩria marahatĩrĩria anake na airĩtu, andũ arĩa mekuo nĩ kũhatĩrĩria marahatĩrĩria atumia akũrũ, athuri akũrũ. Gũtironeka Jusufu wa kwarĩria kĩrĩndĩ wega, kũroneka Jusufu wa gũkũma andũ, gũkoneka Jusufu wa kũhũthĩra gĩthũri, gũkoneka Jusufu ena mũng'eng'ano. Na nĩkĩo twĩha mũthenya wa ũmũthĩ twĩre Ngai, angĩkorwo nĩ ithuĩ twahĩtirie njĩra, ona ti angĩkorwo nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie njĩra, nĩ ithuĩ tumĩte wega-inĩ waku, ũgatũrekereria moko-inĩ ma majusufu maingĩ matangĩhota gũtwarĩria ndeto cia gũtũhoreria, matangĩhota gũtwarĩria ndeto cia thayũ, matangĩhota gũtũhonokia na mahonokie ciana citũ. Aya marahonokia mbeca ciao, marahonokia mĩgũnda yao, marahonokia manyũmba mao, marahonokia ũtonga wao, matirĩ na ruo na rũciũ rwitũ, matirĩ na ruo na ciana citũ, matirĩ na ruo na anake aitũ, matirĩ na ruo na airĩtu aitũ, matirĩ na ruo na atumia na athuri na andũ arĩa othe marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkie tũingĩre mahoya-inĩ. Kũu nĩ kũtũrĩ rĩu. Thĩinĩ wa mũraini wa 22, Jusufu agĩgũtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe. Nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. Tero ũcio mũriganĩtie, ĩyo ti mĩaka mĩnyinyi ũgĩtungata andũ anyu. Bwana asifiwe sana.
Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwa gatatũ, ona cio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũbire bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngai nĩegũtũruta thĩna-inĩ ũyũ, o toguo Ngai arutire ariũ a Jakubu, o toguo Ngai ahũthĩrire kanua ka Jusufu akĩarĩria ariũ a ithe, akĩmera ihinda rĩkirie gũkinya rĩake kũhurũka, na akĩmera Jehova Ngai nĩarĩũkaga kũmũng'etia, Jehova Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora, na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũhire bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku kuorio, uge Ngai ta ũrĩa twĩrĩire, tũhonokie mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũhonokie ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũhonokie maruo-inĩ maya, tũhonokie thĩna-inĩ ũyũ. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ithuĩ twendetio honokio, ta ũrĩa ariũ a Jakubu mendirie Jusufu, na nĩwe warĩ ũhonokio wao. Ithuĩ nĩ tũnyararithĩtio honokio, nĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩaku, nĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩaku. No Ngai tũrekere, no Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũka nĩgetha ũtũrore, ũka nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 25 ũkoiga atĩrĩrĩ, Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte, agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Bwana asifiwe sana. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Mwathani arogocwo. Ona mũndũ mwega no akua, mũndũ mwega no ekaga atĩa? Mũndũ mwega no akuaga. Jusufu agĩkĩhurũka na mwĩrĩ wake ũgĩgĩthondekwo, na akuire aninĩte mĩaka 110. Andũ arĩa mũrĩ position-inĩ cia mĩthemba yothe, weka wega no ũgakua, weka ũru no ũgakua. No mbegũ ĩrĩa ũkũhanda, gĩthaka kĩrĩa ũkũhanda, kĩu nĩ gĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ wakorwo wĩkĩte ũrĩa Ngai endaga. Jakubu akĩra ihĩĩ cia ithe, Jehova Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora na nĩarĩmũikaragia. Jehova Ngai nĩarĩmũmenyagĩrĩra. Jehova Ngai nĩarĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Na Jehova ũyũ Ngai nĩekũmũruta bũrũri-inĩ ũyũ. Eranĩire kũgerera kanua-inĩ ka Iburahĩmu, kanua-inĩ ka Isaka, ona kanua-inĩ ka Jakubu. Nĩegũka amũrute bũrũri-inĩ ũyũ wa mathĩna. Ngai ũcio werĩire Isiraeli nĩekũmũrutĩra ciana ciake ũkombo-inĩ. Ngai ũcio nĩwe twĩrirĩirie atũrute ũkombo-inĩ. Ngai ũcio nĩwe twĩrirĩirie atũrute mathĩna-inĩ. Ngai ũcio nĩwe tũrenda gũthaitha na kũhoya
Bwana asifiwe sana. Atuohore cioho-inĩ iria tuohetwo. Na nĩokĩte gũtũrora tondũ nĩatũririkanĩtie tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Nĩokĩte gũtũng'etia arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wa Isiraeli. Na nĩkĩ atũnyitithanĩtie na agatũgomithania nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. No ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Na ruo rũrĩa rwathĩrĩirio thĩ, ruo rũrĩa rwathĩrĩirio bũrũri, Ngai twakũhoya ũke ũtũrore. Ng'aragu ĩrĩa yerekeire thĩ, Ngai twakũhoya ũke ũtũrore. Ruo rũrĩa tũngĩgerera thĩinĩ waruo, Ngai twakũhoya ũke ũtũrore. Rũgama na igũrũ nĩgetha tũhoe. We ũtũũraga muoyo na we ũtacenjagia. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũraganĩire igongona-inĩ ũkarakario nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũragĩire ciana kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũgereire ngero igongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũtharanĩirie igongona-inĩ ici Mwathani. Nĩ ithuĩ tũhũrĩire ũmaraya ũhonokio-inĩ. No nĩ twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twagũthaitha tũririkane. We Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ũtũrekereirie moko-inĩ ma Majusufu matarĩ na tha. Nĩ ũtũrekereirie moko-inĩ ma magavana matarĩ na tha. Ũgatũrekereria moko-inĩ ma maseneta matarĩ na tha. Thamaki wa ruo kĩeha na maithori ũgatũkinyĩrĩra. No nĩ twahera Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera Ngai wa ũhonokio witũ tũririkane. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera Ngai. Nĩ twahera mũrĩithi mwega. Nĩ twahera we mwene thayũ. We mwene gĩkeno tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩrĩ ĩno itũ ĩtariĩ gĩko. Ti hekarũ yaku. No we ũrenda ĩkorwo ĩ hekarũ yaku. Ĩihũrĩte irema cia mawaganu. Ĩihũrĩte ironda iranunga cia mawaganu. No nĩ twahera we Ngai mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra tuoiga nĩ twahera Jesũ witũ. Nĩ twahera we ũiyũrĩtwo nĩ tha. We ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. We ũihũrĩtwo nĩ hinya. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itaragũteithia. Nĩ ithuĩ tũrutĩte magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ ithuĩ tũreka maũndũ matarakũgocithia. We Ngai wa igũrũ tũrekere. Tũrekere Mwathani. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Ndekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ithuĩ tũneanĩte ciana citũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũgĩe na indo. Nĩ ithuĩ tũneanĩte aciari aitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũtonge. Maũndũ maya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu nĩ ũramona. Ngai wakwa Mwathani wakwa, bũrũri ũyũ nĩkuo kũihũrĩte ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩkuo kũihũrĩte ihiko cia atumia gwa atumia. Nĩkuo kũihũrĩte maũndũ me magigi. Jehova tũrekere. Tũrekere Ngai. Twagũthaitha tũrekere. Tũrekere we mwene thayũ. Tũrekere we mwene ũhoti. Tũrekere we mwene hinya. Twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera Ngai. Nĩ twahera Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twahera. Nĩ twahera mũrĩithi mwega. Nĩ ithuĩ twaganĩte. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Tũrekere Ngai. Thank you Lord.
ndimwihio na wanyo na ithe witu wa iguru lugwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ujiale linge fafa lo modelu ade nagia gorom now Pararia moko maku na iguru menya ujiare gefafa jioria roho
ti itherũ tũrĩ andũ ehia Ngai, ti itherũ nĩ tũgerete ngero nyingĩ, ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, no tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, nĩ twahera Ngai witũ, nĩ twahera Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tha, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ thĩ ĩno Mwathani, ndũkareke tũkarario nĩ nature, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene hinya mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wohanĩri, tũrekere, tũrekere we mũrĩithi wa arĩithi, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene ũhoti, eheria ũhinga thĩinĩ witũ, eheria waganu thĩinĩ witũ, eheria mahia ma mĩthemba yothe thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, tũrekere Ngai. Kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe hiama liketio ruo mathila gagĩkobio magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo magathira gĩko wa baneirie ona Jesũ nĩakenirio nĩ thakame, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Ruiru no kiuma kurarosia, nungetumagia wendo wake, bigatiga
rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakwa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thakame ĩno nĩ ĩtũtherie, thakame ya gatũrũme, thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩ hinya mũingĩ. Thank you, Lord. Kumandaruana roero lokiuma gurarosia doire gumagia wenda wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ ndumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Thank you, Lord. Tũtigũtiga gũkumia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩtũiyĩte tũkoina maathani maku 10. Nowe nĩ ũhonokanagia mũtharaba-inĩ, we nĩ wĩkĩranaga hinya mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagwĩta Jesũ ũhonokio witũ, Jesũ mũrĩithi mwega, Jesũ mwene thayũ, Jesũ mwene gĩkeno. Nĩtuonete rũĩ rũrũ rũkiuma nguraro iria ci ciama, rũĩ rwa thakame. Nĩkĩo twakwambararia twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩkĩo twakwambararia twoiga nĩ ũrĩ hinya mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe yama liketio ruo mathira gagĩkomio magathira gĩkogĩ othe magathira gĩkogĩ othe biũ, nawe yama liketio ruo magathira. Thank you, Jesus. Mũici ũrĩa mwambanĩirio nake akwĩrire ũkamũririkana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ ũgũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũririkanĩre mũtĩ-inĩ wa muoyo, no tũririkane ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩguo twĩriragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũrekere no tũririkane
Oguo taiguire thina kana thithi kuririkana muici mwambaneirio nake. Jesu turirikane. Mawihia maitu ne maingi, mawaganu maitu ne maingi, mirino itu ni uraganite, ni itite thakame, ni rutite mahu, ni ikite maundu me magigi. Jesu tuthambie tutherie. Thakame yaku ni tuiganite. Thakame yaku ni tuiganite mureithi mwega. Thakame yaku ni tuiganite we Ngai wa iguru. Thakame yaku ni tuiganite. Nyawa witikio reke wonekane thiini witu. Muici wa bane liona Jesu neakeni lionega onane dathoka kolewe yata yata godelia guade yata godelia guadeshwa onadie dago kakolewe yata thakame ĩno nĩ tũtherie. Thakame ĩno nĩ tũtherie. Twathaitha gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Twathaitha gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia. Twathaitha na tũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Mũcukani. Twathaitha na tũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Twamũkĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Hinya wa thamaki thĩ ndũngĩigananio na waku. Gũtirĩ ũũgĩ ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũmenyo ũkĩrĩte waku. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. We wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we nĩ wohanagĩra, we nĩ ũriganagĩrwo nĩ mehia na mawaganu maitũ, ũgatũthambia na ũgatũtheria nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru Ngai. Thakame yaku nĩ tũiganĩte. Tũtigwĩka ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda twĩke. Tũtigwathĩkĩra arĩa marĩ kuo marahoya mĩhianano. Twĩ guoko-inĩ gwaku. Ithuĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Tũtikũgoca ngai cia thahabu, ngai cia mbaũ tũtigũciambararia, ngai cia baimba tũtigũcinamĩrĩra. We nĩwe twainamĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Nema wingai, nema wingai, nema wingai, gayo niwe Jehova Jire, niwe Jehova
jile neveje ovajile gayo taotago ditwa utogelia ditwa utogelia utogelia gayo ema wegai ema wegai ema wegai gayo Dive Jehovah Lafa Dive Jehovah Lafa Dive Jehovah Lafa Gayo Nitwa kwa mbaralia gai nitwa kwa mbaralia nitwa kwa mbaralia gayo nitwa koi na melera Elohim, Dewe
gutogeria ndenda gutogeria ndenda gutogeria gayo ndenda kwenyiheria ndenda kwenyiheria ndenda kwenyiheria gayo taonema Jehovah
Ovalohe Gayo Uoneda Utogeria Neda Utogeria Neda Utogeria Gayo Uoneda Kwa Balaria Neda Kwa Balaria Neda Kwa Balaria Gayo Uoneweje Obachile Niweje Obachile Niweje Obachile Gayo Uoneda koi na merera Nida koi na merera Nida koi na merera Gayo Tahotaho Ema Wengai Ema Wengai Ema Wengai Gayo Tahotaho Ema Nema Nema Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotaho Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Gayo Tahotaho Niveo Teithio Witũ Niveo Teithio Witũ Niveo Teithio Witũ Gayo Tahotaho Niveo Nokio Witũ Niveo Nokio Witũ Niveo Nokio Witũ Gayo Tahotaho Niveo Giteri Witũ Niveo Giteri Witũ Niveo Giteri Witũ Gayo Tahotaho Niveo Honio Witũ Niveo Honio Witũ Niveo Honio
Thank you, Lord. Nitwakenio niwe ni mahinda macio wakorwo uri hamwe na ithuĩ. Nitwakenio niwe ni tondu wa gutuhithuriria hitho cia iguru. Nitwakenio niwe Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu kiriro gitu nikionekete na gikaiguika. Kiriro kia Misiri kiaiguika haria Abeli Misilaimu, Jehova ni wahotanire. Kiriro gitu giaiguika thiini wa kigongona-ini giki turekere mawihia na mawaganu maitu. Tuhonerie kigongona gitu. Honie kanitha waku uria thukitio ni andu mena mwiri na thakame. Turekere Ngai. Honia matura maitu, honia mawira maitu, honia bururi witu, honia micii itu ni tondu witagwo Ngai. Nitwacokia ngatho ni gukorwo uri hamwe na ithuĩ. Ni thengio ni tondu wa gutucerera kuria watucerera. Ritwa riaku rirotugira. Tuhe gukwinyihiria muno, gukwambararia muno. Tukibreak mahoya-ini maya ma rucini twi moko-ini maku. Aria mekumagara imagarania nao. Aria megutinda giikaro-ini giki utindanie hamwe nao. Aria mekuinuka kwao micii utwarane hamwe nao. Jehova twi moko-ini maku.
wigocithie o uria ukwenda ni tondu wi Ngai no ni tuhoete gutherio muno na kwamurwo niwe nigetha uiguirire bururi witu tha ni tukwendete Ngai ni tukwendete muriithi mwega ni tukwendete we mwene thayu ni tukwendete we ohonanagia we wohoranaga we otigithukanagia andu na ikuo iria ibangitwo ni andu mena mwiri na thakame ni thengio ni gututigithukania na ikuo ici ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni gutuhe ugitiri waku twakwambararia na twiga wi mutheru mwathani twiga wi mutheru Ngai witu twiga wi mutheru mwene thayu twiga wi mutheru mwene hinya ni thengio Ngai hitha wira uyu moko-ini maku hitha kigongona giki mwathani gia Theophilus Church hitha Theophilus Media Limited moko-ini maku tuhithire wira uyu niwe tunengerete urute wira tondu we niwe Ngai witu twi moko-ini maku ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici aya tukugomanite nao mahoya-ini ma rucini thiini wa kigongona-ini giki aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV ndaria kirathimo iguru riao aria turi nao mwena-ini wa online twaria kirathimo iguru riao aria othe turanyitanira nao mari YouTube-ini kana Facebook othe me moko-ini maku marithio matungate nao mamenyerere lathima mawira ma atumia aya lathima mawira ma athuri aya lathima mawira ma anake na airitu na ciana nyinyi ucirathimire miciiri na gikeno na waria matari na mawira mahe mawira aria matari na mwihoko mahe mwihoko aria mari na maithori magirie aria hinyaru mekire hinya ni tondu ni uri uhoti ndahitha ndungata ici thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai thi Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Ngai twamurathime na mwike wega. God bless you.
wĩtĩkaga wĩra na ũkanyenda hingo ciothe. ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmare wende mũno Soya Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.